Tirio Dogetagaja 1-on-1 Toradie to our own. Give us the introduction. Ladies and gentlemen, viewers and listeners. Yes, give it up for our own His Grace Bishop Maina Gitahi. Ladies and gentlemen, yes, give it up for. Remove your cap, Buana. Thank you, yes, Mama. Yes. Let's go. Thank you very much. Yes. Hiya, ladies and gentlemen, right, viewers and listeners. Yes. Give it up for our own His Grace Bishop Maina Gitahi Wangare. What the holy? Hey! Finally, the studio is warm like never before. Our own, the goat, Zebu, the guitar. Kayumbaga one, Nyandarwa one, Magesha two, Retkama one, Therapist one, son of Sigo Mother one, the one and only, our Lord Bishop, Dagetari, Maina, Getahi, Wawagari. Praise the name of the living God, my Bishop. Amen. My brother. Yes. Papa. Nimeshukuru. Noeroa. Utri mudu gikara nawe. Age kweroha. Wakeroha riu ginya ririo tutarare nawe. Ni Tracy. Ginya ndamba gukuhutia uthio ndigwo atiriri. Awakirwo kamukorogo. Ni Tracy wangeithia. Haja. Adehera kiundu kiu ukorwo nakio. Riu nani ndiage kana koja kumuona kwana koja Sweet Master ne agirite muno thengio ngai nikombete kuona tare we kwana saini ora mwagirira sayo na aranywa wakira uyo ora mwagirira amagirire ranyure nginya wagatonye ngimenya wianda ciege nginya gatonye ndamurire gatonye ni mwandiki wa thenema no ari mwandika Karibu sana. Sasa nimeshukuru. Karibu. We missed you. I missed you guys too. Hai sana. Na he mutimio mwe witagwo nani cukuru UK. Anjurire tuhotanaga atia na Sweet Master na Tracy. Thina wake no hau. Hajageria kumutariria. How do I cope with those guys? Ndage muna nidi ndama igua tondu show ine ria ndematiaragia no anjare maundu mange makaga maingi muno itari guku achira nemetigite muno ati ora makiraga ndoka ndara imagine. Yes. So anyway nimeshukuru kuwaona. Umekuwa mzuri. We missed you so much. I missed you. I missed this seat. Yes. And professionally maudu mariakaga hanaga tamo niguo. We've missed you. It has been a journey. Yes. Ginyaga gicenjia ritwa. Weta Bishop Dagetari Maina Gitahi wa Wangari. Dwene among many. Among many. Among many names. Among Zebu. Our own God. Karibu sana. Yes. Agano to thina mbere no to guthie na mbere akigeithania but when you are away giti kiu gitina ikarirwo ona mundu urageretie guikarira stand by thimu-ini etagwo Roger ni ekire magesha mheshimiwa ati ni stand by therapist no ndatarire ndu horo wa mecii ndatarire horo wa self love arire horo wa nguru aigite ati acitwara kuria gwa Farmers Choice ikiregwo agiuka gicite karura nguruwe ati riu macio ni magesha ati riu ni ciumire maguoya ma black mundu ucio na ni araiga utiga gwecerithiria kiria warehagwo hindi iyo nikio bati kumwikia muthuri ucio ri ni ndaiguire magesha mau ndakinyirio ni horo ri niguo atuikire ati njagire guka magesha ndathi gwetha nguruwe cia Rogers
Ndegithaka. Ya ngũrwe cia. Aracoka gĩthaka. Cia rocha. Ure. Nĩ ndagũtũmĩte. Wĩra mũthuri ũcio nĩtũgũthiĩ Nyandarũa. Nĩtũgũthiĩ. Ethe ngũrwe. Ĩrĩa tũkarĩa. Gũtirĩ wa gũtwĩra iria ciorire. Ĩrĩa tũkarĩa. Ĩrĩa tũkarĩa. Nĩtũgũthiĩ. Tondũ nĩndĩrenda kũgĩa na riri ũcio wa ngũrwe. Yes. Ngũrwe ko ĩnoru hokira handũ. Ndĩrĩ ũru wa ngoro. Ndĩmakaga. Ona yateo karura. Ndĩrenda kũrĩa ĩmwe hane tayo. Ndĩrarĩa aroja. Tũtitindana na mwarĩ. No nginya ndĩ ngũrwe. No nginya. Tondũ ingĩkira rĩ, no angarũrũke njĩre nĩ ngũtwara indo. Yatũ ndaranyita. Eke njuge nĩwe ũraruta. Gũtwara Dimensia. Nĩwe ũraruta. Ta kũgarũrũka. Tũtware indo tũtindana. Rĩu nĩwe ũraruta ngũrwe. Nĩwe. Ĩni. Karibu sana. Mimi niko hapa. Mũthuri ũyũ namũgeithie. Mũthuri ũyũ nĩatũgeithie. Ũmũthĩ mũhiana mababi. Unaona mpaka vile umoze mohiana mababi akina Tupac the kofia ndorona ge iratu citu nera cieto icio no nginya turi ciana nä atåhårä muno mwena å cio aregeire å thiå-inä tarä anagwo må igä rä ire na mwanaume nä kiatu yaregire kuonania tutanaumä no nginya rä rute kä ratå kä u arä nake ambionanie må thikabu mau itå haha na nä okire onake nä atå hunjäirie Sam Tuesday oritwo nä hinya oritwo nä hinya må nene må no na agä tå twara wega må no o må thenya å cio wa ngũrwe actually koguo nake atå geithie na nä tå må micä te må no nake nä å mwe witå na tå gacokia ngatho. Thank you. My Lord Bishop Oyo Thamweri Wakamau. Good morning Wakamau. Morning. Diagioka. Karibu. You're very smart. Thank you very much. Matonyo maya ndũĩ rĩu maya nĩmo mũgũbati gũkaga namo gũkũ tondũ marĩa mũtingĩthiĩ kũrĩa namo. Aca ndũĩ rĩu nĩ mũkoretwo mũhenetio ihinda iraya. Ũhoro wa ũkũrũ wakwa. Nĩguo ararenga. You look very smart. Nĩgwĩthitũra. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makenagĩrĩra rĩtwa rĩu rĩakwa mageciria nĩguo ngĩhana. Nĩguo. No, niĩ ndĩ Gen Z. Yes. Ũmũthĩ nĩ ndahĩtũkia. Ũmũthĩ ũrĩa wĩigĩrĩire rĩ. Top. Top. Rĩu Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ ndarehe mũthuri ũrĩa wehithire. Yes. Na nĩ turutĩte wĩra mũnene mũno wa kũmũcaria. Aratuĩka atĩ aronago gĩtarũ. Na ndĩrona ta gĩtarũ kĩu kĩramwagĩrĩra. Mũthuri ũcio athakarĩte mũno nginya kwerũha. Nginya ndarigwo kayuma TV nĩ ahutahutio thiũ. Reke ngwĩre. He looks very amazing. Mũndũ mũrutĩre wĩra rĩu onake na mũndũ wa kũmũhakaga indo ici ciratũma andũ magĩthakare matuĩka atĩ nĩ maima gĩcagi. Tũgacokeria Ngai ngatho. Ũndũ ũcio no wa gũtũkenia ngoro citũ. Amen. Nĩ twagĩũka rĩngĩ tũingĩre kĩrathi. Nĩguo. Na tũgĩbundithio ũhoro wa mũtũrĩre ũyũ. Tondũ akorwo he kĩndũ hihi gĩtũgia makĩria. Yes. Nĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo gũkorwo the unknown. Yeah. Kĩu tũtoĩ. Tũĩ nginya haha. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ erĩga kũnjĩra. Ũgĩ witũ ũkinyĩte ũmũthĩ. Yes. Rũciũ tũtirũĩ. Nĩguo. No twaingĩra rũciũ rĩ twarora thutha rĩ nĩguo tuonaga wana witũ waira tondũ ũgĩ ũthiaga ũgĩkũraga. Ũhoro wa the unknown nĩguo tũgiĩte mũno tondũ maandĩko makiugaga andũ akwa maranĩkwo wa kũmenya. Kĩu tũtoĩ nĩkĩo gĩtũgiaga. Na nĩkĩo tũikaraga thĩ tũbundithio nĩgetha tũmenye na tũthiĩ na mbere na kũhĩga na tũmenye mĩthiĩre itũ. Arĩa matarirwo nĩ rika rĩao no kũra morire. No arĩa matarirwo nĩ athuri. Yes. Acio nĩ kũhĩga mohĩgire na ũthamaki wao nĩ warũgamire. Tũtingĩkiuma ikinya rĩa mũthuri ũyũ. Yes. Nĩ Ngai ũtũhete agĩtũnore ta rũrĩrĩ kana bũrũri. Nĩguo. Na nĩ tuonaga ũtheri. Yes. Tondũ we hihi no age kũmenya no ithuĩ nĩ tũĩ. Oh yes. Kĩnĩ gĩthima twahĩrwo tũtagie. Nĩ Ngai. Tũhĩgage na tuone ũtheri. Twathoma kinya maitũ rĩ. Yes. Tũkwara hakũra kwĩna nyeki nduru na maĩ ma ũhurũko. Amen. Karibu sana. Asante. Twacoka moja kwa moja nginya kũrĩ gĩthima. Na no menya nĩ eteragio na gĩthima. Na rĩu nĩkĩo tũrataha. Nĩkĩo gĩkĩ. Our own ndagĩtarĩ Lord Bishop Maina Gĩtahi Wangari.
Back to you, sir. Karibu. Nidakena muno. Yes. I thank God. Tondu guthii handu no gacoka ringi. It's a miracle. Amen. Na gutiri kundu itakoretwo thiete. Yes. All the time itokite think show igiri. Gutiri andu tutakoretwo nao. Yes. Tumekuwa na polisi. Tudite Kirinyaga. Mwea. Tukamura Bishop Jogona. Yes. Tukakuwa na mapolisi na watu na washirika. Yes. Tumete hau tukathi na arwaru. Tumekuwa na wagonjwa. Yes. Wa aina zote. Tumekuwa na nurses. Tumekuwa na madaktari. Wow. Wow. Na tumekuwa na watu wa biashara. Yes. Andu akuhihia bebe. Gutiri andu tutakoretwo nao. Na mahasura. Na mahasura. Mundu itonete no Nyambura. Wakeyu. Na muigai wa Njoroge. Muigai wa Njoroge ndimwirigite birthday. Tondu muigai ndendete andu atarario. Na no igua hau mundu akoretwo nake araruga kama no mundu wa bebe. Ndakiria bebe ni matuko. Muigai ndimwiriga. Ni matuko. Ni matuko. But I have been there. Yes. I thank God have been all over. Yes. And I also have been with you. Yes. Andu magecani o tutonanite. Tuonanite. And I thank God for that. Amen. Riu ri I cannot very well remember. Yes. Twatigeire ha. Twatigeire self love. Self love. Yes. Na self love yo ri ni tukumitindeka muno. But we can start somewhere else. Yes. Kaundu ngoretwo ngibundithia ni mwene. Yes. Na ngarikia kumenya undu umwe mundu tari wa kubundithia ri ndagirwo gukuhura. Wow. Na ndagirwo gukuruta. Mundu tari wa kubundithia ndagirwo gukuhura. Ndabati kuhura kana gukupanish. Kuherithia. Yes. Tondu ndari akubundithia. So guku ne ng'enda-ini ici ri kana maundu ma andu aria turigainie maneighbor ri we are filled and surrounded by critics. Yes. They criticize us. Yes. But they taught us nothing. Yes. We for real. We baby top. Yes. Ni uri na andu magucharijaga kinyo kimemerekia. No one took you to school. Nobody took you to media. Nobody school. coached me. Nobody coached you. Yes. But hena andu haha mathainagio ni riri. Ni mai mami no matue ni kikirie. Ugu mundu tekuhete irio haria meari ndogiri guthinio nimo. Tondu ndui niki ngurite. Ndui niki kuheanite. Na andu aya ingi muno amwe mokaga ta nabii angitoni maundu angiaroti angimerirwo ni Ngai angimerirwo ni shaitani. Oh no. Angimerirwo ni andu ao. But they criticize what they never made. Yes. Riu ni ndiratunganire na Sweet Master haha na ni on by the way ni hindi ndirera ritwa riake hasa. Yes. Tini angehe ritwa ringi mumuhitaga tiga riakwa. Asa. Kioi. Heri gia riake Jeremia. Asa ria guku. Chef Gathemba. Chef Gathemba. Na master wa? Na di master. Kayo nilo direnda. Di master. Sweet Master. Sweet Master. Na kairitu kaka gaitu. Na thomia mohoro. Yes. I have nothing to do with you guys. Yes. Because I have taught you nothing. Nothing true. Yes. Koguo ngiona mundu ehumbite ri agirirwo gwihumba uru gukira ora wamurutite. Yes. Oguo ngi wamuona ri. It's not your business. True. She or he was never a Twitter. Or a scholar in your class. Yes. Koguo he maundu maingi muno marigiceirie uturo uyu. Na maundu mangiri gukubundithio muthi. Maria magakumakia muno. Yes. Kiria uguciara na ugaciara no ukore gutire kindu gigatuika tawe. Wow. In you. Wow. And you'll be amazed one day. Wow. Ata Adrian ndagoka haha. Na ni ukamaka. Wow. Ucoke uciare ngi na matigoka guku. And they even did not like what their mother was doing. Wow. Like now you know me, I'm a father of footballer. Yes. Ni ndahura muvira tiga rimwe. Ona nduyu huthiaga atia. Wahurirwo ngoru tuthitha ka thukuru ya kadutura na mihuti nginyita. Ndanyita morimu etagwo kuria twamutaga wainaina akiuga ati ni kugwira. Aticio ni kindu akinyita ni kugwira. Ugithio karauri ni ndiakirirwo list nekire mwana wetagwo Jona tene mwega na we ni uciarite football ni urathaka ruraya ugaciara wakiri mamu wao ri ndangihota nginya gucindana woko tiga gutengera woko iria yako ku nyina ndagicindwo na mbuku Toro wakiri ri argument ri korgo na ota wakiri wako ndegwa njiruri. They need somebody who is talking too much. Wako gutiri mundu talkative including myself.
Mundu uria okaga ni okarĩngĩ. Tucokererie nawe Jeff, DJ Jeff nĩ twagũtambũra wĩ hau thutha. We appreciate you na twĩna gacai gaku kani thaa 8 nĩ ũrakamenya. Thank you so much. Ni tuwacokererie na turathie moja kwa moja kuri our Baba Askof therapist today, Dagitari tukiria uhoro wa self love thathitana ndagika 18. Dr. Bishop, our Lord Bishop Maina Gitahi Wangari, over to you. Tumahare ha self love ate no uciare mu mubira ndore wahura mubira hari ha kwaria ni hoto gukinyite bako na utata. Reke ngwire. Yes. Ni gutire kindu kingenagia ta bills. Yes. Na news. Tondu ngoragwo ngitara ndagika ciakwa no irathira nyino ngenaga ndenda gutua ndimwe na wathikiriria kuru ati nigugukirira wale batere gukera na wane kuga mbu itakirigite gugukirira nimenya ni ngoragwo mwena waku na unajua sincere I love you. I know I love you too. No riu haha riu ndi mwena wa andu aria reke itukirire muso biru zore seke icio augaga nä mwaka ya 8 tumukirei harokai mwena ucio maraingira twena dia aigera gukwarira mari reketa tabo kwa magesa koko kwa magesa ira iginya aria matauma ho muikire ikira imunyitanite moko tukirire mso mutumio ni arete bara ya biru muno na biru icio agotweka kayarwaru ya matahonaga na kofifa makrasi mamwe kama ya nginyo guku maria matakwe matirateithika kila ciothe matakwe tingionona acha kibera ya nginya studio moja kwa moja. You know you people, you make me happy. Thank you. Among many people, asante, you are very few. Thank you. For real, very few people can make me happy. Wow, thank you. We are humbled. Very few, for real. Kuma njigura wa gade wa sigomatha no hoco no athirire irigode ovani dikode wa kindu ndio wa ngai na riwa na inywe dikodu githitanga mundu na ngejeka atia ta Bishop muthe mena Bishop Joshua ri ne mahinyagiriria tondu makire na maithe riu kuma mukuru ahuruka I'm not in peace. Yes. Mundu othe amenya dikodu ingithie mwana adigwa ndigora wona magigukirira ri ni tondu moyo no njuke kuri we and mwera magijokira mitandao-ini ni ugucokia riwe nigucokia mwena city master okay ya toge manywe cai riu haya na mwiri twitagwo Sheila Njoki ekuria Mombatha ni akenete ni show ino. Thank you Sheila. Ni mwe aria ndarerire mari ciana nini me Sunday school. Wow. Na he mundu twitagwo Alex Jami wa Pishori. Asante Aleki. He mwiri twitagwo Teresene ndagitari wa cancer KU. Yes. He mundu tupita Kangethe Moshu wa Karaja Naivasha Suzi. Yes. Na mundu ungi utakwendete ona hanini witagwo Martin wa Janet. Ocio mama ciugo iria anjikiirie rucini ruru message ino ni ndirenda kugera haria ha DCI tondu ina indo ciothe icie maguru mana hatiri bata ona ndugathi DCI ona ngithie BC uyu ndangitiga ni muciarire wake ngona nyito uma hau nja akwera ndo news na igua ni ndirathi akaiga ati ndari aciario nake yo ne guthie auga kwanja we ukirimaga we nyina ogwekatia icio ni cirongi uretha watu you be defending yourself na ndacirikinya message icio ni ikurihirwo ni Maina wa Limuru ici tutiramatania na Maina riu acio ri wewe yomie tondu na erimbo ri arauga ati nyama ciake nduriaga ciakorwe ati na worotete muka ucio ni ukuhingwo waga kuria tera nyandikira ngwire uri ho riga se banana akoro bebe to pejira tukuhinga ya twikimata kwendete kainde na tho nyingi ati Martin wa material ni mundu mwega ucio arauga baba wanyu ri Roger ne kumuhe ngurwe nice iwe kariyo ria kariyo very good riu ha ena andu aingi we nguthi ngikwira horo wao and they are much happy to see me again. Ona muthikabu Archbishop wa Ng'ombe Bishop Michael Wanderi Evangelist wa Ngũnjiri acio othe na Father Mulira. Thank you. Wanakusikiza na Father Muhuhu. Yes, na Father Muhuhu wa ACK Mucatha. Andũ arĩa wa Insight ni marika kuria online maraiga mso must go
Waingira kirathi kia Heshimiwa. Kuma Moi must go, Kibaki must go, Uhuru must go, Ruto must go. Riu ira inio. Marega kinya itha wa metho must go. Itha wa metho di Moi. Ni Moi baba metho ni ahurukie. Ni di Moi. Ucio Miss Jui. Metho ni murata wakwa ndari anyonia baba wao. Baba ni ahurukie. Ucio nge no wanyu. Ni tio. Ene marika Muso must go. Oh my. Ndona Mega Steve we mwena uyu. Mega Steve. Muiruru wa komothagia ranjira atiriri. Yes. Ate show ino ni rani na kindu gitego Echoes of War. Ndeigĩrĩtwo na Rogers. Ararete bara. Butera Girls. Ana Eliofas Malala. Eliofas Malala. Papa nyurarete bara. Ararete bara huko. Ngoja tukuga Echoes. Ni madoma makaria. Echoes of War. Can you imagine? Tene Rogers. Roger. Now, wow. Hena mwiritu to Florence wa Jubilee Insurance. Thank you, Florence. And also, hena some instructions from my doctor. Oh. Ati mso anipeleke pore pore. Okorohama. My personal doctor. Oh, your personal doctor. Araiga atia. Ati nipeleke pore pore na nisitumie akili sana. Bado he's working on that brain. Tutoka tampe na medicine. Na ndari gwamenyete tena ni mugithi ugukonde tono iragitwarwo. Jene Brandon. Can you imagine telling a surgeon na kinya ndaraigwa Dr. Mukachaski no ne arero your patient ne aratindiko mutumia ati mutumia were toime thibitari akarekera giti-ini akaiga no ari hane kagona no ari ndagitari you can leave the room and bring doctors. Oya neta timasa otike yana mono Situmasa koko yoro Ndego to. Nyitau. Rocio were andu cai-ini. Ogia. Babe top kuregera thibitari. Nakagate. Korigo wake. Ndangithondekwo atari ho. He had to witness it. In a surgical procedure. You want to kill him. Ndego ta maregetari. Koja masa John. Nĩ marathikĩrĩria makiuga sincerely they took you very serious. No nĩ mona ndũrĩ na itherũ. Nĩ mona ndikorwo ndĩ mũgũki moira atĩ nĩ ndũgĩte kĩongo. Wagire ndũrĩ sawa. Tuhagĩra mehia maitũ Ngai. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ mũkinyĩrie ndĩ gũkũ. Mena mũkoro ũrĩa warĩ kũrĩa. Ndeciria ũguo. Ũcio nĩ Grace. Muno wa Pastor Sajiri Kabambe kana Sir James tondu hatiare mundu ungimenya ndeto icio no ti muthikabu uyu witu Sir James ndagena ndagitari tondu munstire kwa guku rera-ini uko ni atutagarara turi wa ndagiaria maundu mau koguo either senator kana Grace Kabambe kana hana andu oguo kana Regina Muno Regina. No Regina ni murata wa Martin Janet nacio nio marahura. Martin na rwe kana kundu twari. Ngai ni amuhitha maundu maria mega. Daga matware kuri ararira. Ngai ndagireka. Ndagathi gwetha mbeca na mo. Ngai ndagireka maundu mangiathira marake kwira. Matigathi kumutongia. Matino ako invite handu agutware uthi uigue timefika na niwe uraneanwo. Ndio huyo. Mwenye ni tabusi. Aiga oya turaga itura ria Nineve. Kengohe ohoro. Ndakurehera. Uria ngokici niwe. Ndari gutugwika atio muthi tondu riri. I see my listeners, your listeners are happy to hear us. We thank the Lord. And so turathio kahora. Turathio kahora. Na tugucoka to achieve. Na ndagitari ro tutigutindikana. Kahora. Rĩu mũndũ ũrĩa twĩra wa kĩrumbe twĩ mĩtambo-inĩ Joel Mucembe rĩu nake nĩ amenyete nĩ ũkũrekera thibitarĩ arauga no ũregerwo na kwa Nyambura Mucembe makorwo nĩ hĩndĩ ndĩrekaga show ya ndama ndingĩakũhe wĩra kaĩ tangĩcokerwo mwae ndũngĩathiĩ Naikuru ona rĩu ndamarĩ ona Martin ndangĩkaina andũ acio othe ndingĩkamahe wĩra ndama nĩ anjĩtĩte no anga ndakĩrĩtwo ndamenyete mwena ũrĩa ndĩ
Ana ndire ndiramwira. Yake jamena bishop wa ng'ombe ngimwira muthuri ucio ni mwega. Baba witu arathima ni arathima. Ya hute. Dama. Ndari undu aramenya. No ni Joel riu ndangikira. Aguthuka mana icio. Riu ni uthikwe. Riu ni okumuhe. Ni ekwira Dama. No nginya ngimwira. Ati no waregeire thibitari koguo ndukathie wira ungi wa kuraunchi kindu no uregere. Riu tukugite haria kabera-ini atiriri kwi maundu makebaidi kana magekora me establish. This will be my part today. To all women, mothers, fathers listening to this show. Kwi maundu ugakora gwaku matari kuria maumire. But with me, ona arutwo aria me thukuru na aria maraciara twana tunini na aria marongithia ona athuri ta ithuĩ tondu miaka teno ni ya guciara twana tunini ni undu wa guikara ndo inyuĩ nĩ mũgĩkoretwo mũkĩgathĩrĩria ũkũrũ wa andũ haha koja city master nĩgetha tuone kũrĩa tũrahinyĩrĩrĩku ĩno nĩyo mĩaka ya gũciara ngenge ũngĩenda mũrata waku mwaragia nake haya mĩtambo-inĩ His Excellency former President Uhuru Kenyatta ũkamũria atĩrĩrĩ aciarirwo nĩ ithe wa mĩaka igana no mũrie ithe kuma hurũka-rĩ nĩ mĩaka igana na we gũkũ mĩaka igana kuma rĩrĩa ithe athire no mũrie nyina-rĩ ahikĩtio ya mĩaka igana na nĩkĩ rĩu mathe egũkũ ona rĩu rĩu haha nĩho rũma matekaga mathabu mũkarũmanĩra mũtumia atĩ tĩri icoke tĩri o inyuĩ-rĩ rũrĩrĩ nĩ rwathira generation nĩrathira rĩu-rĩ katũcoke thutha hanini gũkinyũkio handũ Psalms chapter 11 verse number 3. Psalms chapter 11 verse number 3. Verse number 3. Yes. Na nyende bicho muthea athome hau na arua. Psalms 11:3. Zaburi nĩ 11 mũhari wa ithatũ gĩtina kĩa nyũmba. Gĩtina kĩa nyũmba. Gĩgĩtha ragio rĩ. Arĩa athingu makwĩhotera kĩ. Sweet master tando ya Biblia gĩthũngĩra uga atĩ kaira athomera gĩkũyũ hau hĩndĩ ĩngĩ. Psalms 11:3. 11:3. Yes. Psalms 11:3. Irauga atĩrĩrĩ. If the foundations be destroyed, what can the righteous do? Tathomera gĩkũyũ rĩu ningĩ. Gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩthario rĩ. Arĩa athingu mekwĩhotera kĩ. Gĩkũyũ-rĩ foundation ya kana mĩario yayo rĩ Bibi Top rĩ nĩkĩrĩ ũriku hanini undu ati nginya generation iria ciho thaa ici marika matrisi na ciangiri they may not understand the depth oguo ni kuga atia that's why we are pulling English here na Sweet Master nigetha athome o ringi nigetha generation ni memenye ni kindiroiga can you read again in that particular language? Yes. Gwabeta gwikira githungu ikira kio if Psalms 11:3 if the foundations be destroyed what can the righteous do? Good. That's a question. Is it the kind of question? If the foundation are destroyed, what can the Russians do? Let's now to hodere githungu giki in interpreting na bisecting the meaning. What are the Russians? Russians they are not the people aria toheagwo ni ahunjia and those who are brought first by the preacher man. I am a preacher. I'm a clergy. I'm a bishop ordained. I am a father of many. But I want to interpret this word according to the English teacher. Who are the righteous people? The righteous people are not in church. No. The righteous people are not in the streets. Are not in academics. Are not in court. The righteous people are individuals. Wow. Ti nguruvu. Ati magoti. Ati majaji. Ona ndagĩtarĩ kwĩ ndagĩtarĩ wandĩkagĩra gũthĩnjwo tondu ena koroga no ti atĩ nĩ ũbati kũrwara. I have had some of my clients makĩnjĩra mũrata wa ndagĩtarĩ me ngari-inĩ ya ndagĩtarĩ akahũrĩrwo nĩ mũrata we ndĩrenda 8,000 akamwĩra handũ ha ngũkombere 8,000 na ndĩna arwaru erĩ rĩ ndigũtindĩkĩre ũmwe na nĩ gũthĩnja ndĩrathĩnja ũcio ũgũgĩthĩnja na 150. Oh no. That is it. Oh no. Rĩu ona kũregera thibitarĩ rĩ is an equal bargain. It's an equal bargain. You know one thing, a man like in my status
to tell people I was sick or I was not in hospital. That's not righteousness. That's lies. Who would think I'm not a human being? Why should I not be in hospital? Why should I? Admitted. Why should I not be admitted? You should, because you're a human being. Umudu githiko he mwana otuke da kuhingoka jereria hingora ngai hingora ko guthinjirwo haha ni mahitia mariku hatire mahitia kuhonoka na guthinjwo irokira hatire akuo matire kuo ahonoki matire mochari ahuje matithiketwo mafadha matithiketwo but we have this kindu gitagwo righteousness something faked that is not the truth. Wow. Okay? Yes. If doctors went to school, mundu agathoma miaka 10 degree athomire ahote wira na wira wa ndagitari wi mwiri-ini itu. So kukosa kwenda hospitali unanyima mtu kazi na alisoma. Enda hosi. Na kone sa Johnny wetekera guthinjwo gwa kinyogu niki athomire wendaga thinjage nguku ukagonio na gwakinyira gokuo menye nyambure haria etagirira miri na ndo amathanduku me hau etigo guo mwathoma kanitha gwako wa mathanduku na nyona akihura mbica ku erorete ugo maira makihoera ko ya iguru ni aroera tigo acio me hau etago bogu aire kitu oya goguo maira makirathimo ngona uyoete moko uyu ndo warahoya ni na nithu turarathima mawira turarathima uriku the coffee seller nyambura regita kundehera gift akora ndiri ku akinengera soldier a gift from KU mochari. You know, when we come to speak that righteousness is what found tonwe-ini twado na mothio mando, that's a fake thing. The righteous people are the people who don't do wrong. True. Do not do wrong. Get me again. Those who do not do wrong. The truthful people are the righteous people. Wow. Truthful. The truthful people are the righteous people. Truthful people. Actually, righteous people. Not in any church. Asha, the definition ya dini yanyu. We have Muslims who don't believe in Jesus. But some of them are very truthful. Oh, yes. Nini gora garisha kwa muithiramu na ngakuwa na roni. No etiketio ndangiciarithia interest. Akujira bicho watigia munene ukariha ocio ihinda ria mieri ina ataki haram ngamuri cigo ciarana kakajira hiyo ni haram ucio ni wega wake ataki haram twina andu guku ahonoku mendagia mbao rufauru wa fiti 15 no hare ha fiti nyanya akarenga ni arengire tondu fiti atamburuka rufauru hare gatagate no renge mbao fiti ta 5. Oh no. Twina andu mathimaga na ratiri. I remember one day one woman I would talk about her ni twathia nake kugura bebe na kinyamukira twaguraga na kio ri mutumia ucio ngucira muramenyanire nake murwaru ri kinyamukira twaguraga bebe na kio ri keri gitindike na gudi na noni ni noni doneti ngakihura kireve kiu gigathi na thi uguo bebe iria tukugura tikiro igiri mukebe one na muthio ciena kuota naguo wa kwendia ri ni mukamate gudi ya na thi ukagia mukonyo na thiini ukoya kiro andu aya twina makanitha-ini makiamukira sande na ciathi twina atumia maheni mekite mohiki makanitha-ini but they are cheating to their husbands. Twina athuri reke ngwire twina athuri me nyumba mathakagia twana tutari twao no gageka tikahanirwo mukuru ti waga ugatire mukuru waku kuti hindi mwana waku na we mweru hana gathemba atiga sweet master bana sweet master othuri araikia katha iguru ni na kaumire githura icio iyo irathio no na mathiko matuthiara guku no guru na kundu kuingi haria foundation cia thokeire ri we have many people nanda akurire muthenya ungi haha guthie mathiko Nyeri uko kwirutha rwa kuraranja na ngari ni ithukaga na gutire handu yathuka no gwakiekagira ni kumaga ciana citoyo tene muno ri gucira wari kairitu kanini he muthuri tuko ithe wa Njeri ithe wa Njeri ni murata wakwa muno no ekaine Musaimo Musaimo yo wa Njeri etagwo ithe wa Njeri ni tweine nake kuma mwaka wa 93 ala na ni muthuri unyonaga ona gwakwa that years and more na tutiri arika ndekejuke ni tababa tondu ni karika kijana ni na kegia ngimumenya giciari testa Musaimo ne agu ne onacio na kegia ne mani ngimumenya kindu start 4 rero ndaigure ruboro wa coco hitu wa kegia acio ni athuri hete gitio muno na ndimetaga uguo mari ho metaga ithe wa ithe wa Njeri riu ha nigetha ndika imamenye nikio ndiramagweta ni moedi magwetaga ndamakora uguo na ithe na mundu gwitu ithe wa Njiro Kamaru no Musaimo ni ainite kaundu gathinitie muno miaka 5 rira ndatuikire mutarani he rwimbo inaga atiriri although andu aingi
aingĩ arĩa mathikagĩrĩria show ĩno maugaga ndio nyĩmbo cia gospel Joyce cia mwena ũyũ nĩ kwaga njagaga kĩndũ kũrĩa gwĩ kĩndũ nĩ njiguaga no nyingĩ itirio no ndũngĩtara andũ nĩ wa kĩroho nĩ wa kũiyũria roho na tondũ ti show ya kĩroho nĩ tũĩ gwetha twakinya ya kĩroho nĩ njũĩ nyingĩ mũno cia kũrehe maũndũ no atiti Bible study na nyĩmbo ici nĩ cia mataro na nĩ cia mataro very good mũthuri ũcio nĩ akauga atĩrĩrĩ ndũkanakene mũrata nĩ ũndũ wa kũrigithatha kana wone atumia maihũrĩte gwaku nyũmba makĩrũgagia mwana maugage tũkĩtie mũtuo na rĩngĩ andũ aitũ nĩ bakũ ũrĩ mumbĩkĩre kĩihũ niĩ tĩ ndainĩte na andũ acio the sadi nĩ mamũkagĩra angĩ nĩ abatithie maĩ maingĩ na angĩ manini tondũ kanitha nĩ wendire gũthondeka mũndũ ũtarĩ talkative mũndũ wĩna nguo ndaihu mũndũ ũtonekaga ciero mũndũ ũtarĩ mindira ũcio nĩ righteous but this is not righteousness gũtirĩ kũndũ kwĩ mbara nyingĩ than in the religion gũtirĩ andũ mathũũra-inĩ ta andũ marutaga wĩra ũyũ wa Bible gũtirĩ andũ mena stress na depression ta andũ acio because they never realize that you can work anywhere provided you have personalities ũmũthĩ ũyũ kairĩtu ta gaka tũrarera haha rĩ gatuĩke gathingu na kairĩtu kega rĩ icio nĩ to teach her to be true angĩandĩkwo kĩrabu kanitha wao ndwagĩrĩire kũmũrũgamia kanitha tondũ nĩ kĩrabu kĩu arutaga wĩra na kĩrĩendagia harĩ arĩa magũraga ũmũthĩ ũyũ ingĩhunjia thĩ ĩno yothe mburi warende kahingwo ona ndĩrĩ hĩndĩ kũhunjia nginya Uhuru Park icio nja igetwara no mburi warĩ harĩa no ĩratoga ndogo no ĩratoga tondũ acirika aya matingiuma macica no marahihwo na gũkũ street-inĩ let me tell you in what I'm talking about today gũtirĩ kĩndũ kana life ĩrĩ vacuum no vacuum Mheshimiwa Wajakoya my friend my lawyer he taught me something hĩndĩ ĩmwe anjĩrire atĩrĩrĩ na njĩtaga bishop akĩnjĩra bishop reke ngwĩre ũndũ ũmwe you know understand that man is a very learned guy anjĩrire atĩrĩrĩ life ihana ũguo gathiũrũrĩ hatirĩ handũ he vacuum hatirĩ handũ empty ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno twĩ show-inĩ ĩno kwĩna andũ matũthikĩrĩirie kwĩna andũ matatũthikĩrĩirie ũguo mwena wakwa gũthikĩrĩria ndũrĩ vacuum gũtirĩ ũndũ mũrũgamu kwĩna redio ingĩ 800 no iraiguo ndũrĩrĩ iria itaraigua gĩkũyũ gĩkĩ no ithikĩrĩirie angĩ na thaa ici kũrĩ merumu ndũgĩcire tondũ wĩ haha we gũtirathiĩ na mbere nothing will change ona ũkĩamũkĩra gĩathĩ kũrĩ ũramũkĩra kĩndũ kĩngĩ kũrĩ hĩndĩ aratumũra mĩbira handũ ha gũgĩthi na maithikiri matharaita kũrĩ hĩndĩ aratumũra mũbira na ti wa kũhambia he kĩgegũthaya na haha tũkiuga nĩ wĩhia wakwa ona rĩrĩa Bishop Muthĩ arĩhaga ahunjagia haha rĩ kũrĩ mũndũ hĩndĩ ararĩha rumu gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrũgamĩte thaa ici kwĩ mũtumia ũraheo mwana maternity fulani kũrĩ wagĩa nda thaa ici kũrĩ nĩ hĩndĩ erwo endwa ake kana mũndũ wake nĩ akua kũrĩ mũndũ wa receive thaa ici nĩ hĩndĩ mamu wanyu nĩ hĩndĩ mũthuri waku thaa ici harĩ andũ weeping thĩinĩ wa thĩ he ngari ciahutania nona ũguo tũtanarĩkia ũguo nĩ ciahutania kũrĩ mũndũ ũrai thaa ici ena stress tondũ nĩ pilot na nĩ akinya erwo nĩwe ũracoka nĩwe ũracoka na ndege rũraya nĩ aratara mathaa mangĩ 8 ndĩrĩera-inĩ alert na rĩera-inĩ gũkũ gũtirĩ nyina wa mũndũ gũtirĩ mũka wa mũndũ no Ngai nayo nĩyo life he wĩ hau ũtarĩ gĩa kũrĩa he mũndũ wĩ handũ ũtarĩ irio he ũreita harĩ wĩbangĩte thaa ici eite nena ndawa na mũkanda harĩ ũrahikio harĩ wĩ thimũ-inĩ thaa ici arerwo my baby harĩ nginya mwĩthũ woguo nginya nĩ we ndĩguo nĩ ciugo iria rũguo darling arĩguo atakũgũrũka na hĩndĩ ĩno kũrĩ wahũrwo nerwo thiĩ shaitani ĩno na ndũkanacoka gũkũ na ciana ici ciaku ngonore maitho you see kwĩ mũtumia mũhũre ngundi gũkũ na kwĩ mũthuri ũrathondekwo na hĩndĩ arakonyorwo nĩ mũka makũbũrio gũkũ gũtirĩ ũndũ ũrĩa Wajakoya na by the way nĩ ũrĩ mwĩta ha mũthuri she's a very wise man tigatigana siasa na shiki he is a best lawyer in Africa right na nĩ kũhĩndĩ mũrarĩ na ndeko njirũ haha mũthuri nĩ wakiri wakwa nena mbũri ciakwa igĩrĩ nĩ cai wakiri senior counsel advocate of law in the high court ena ngoime ciakwa ici igĩrĩ mbũri icio mũnginyĩrĩre ndeko njirũ
ndungimuhota gukwira true of us. Right? Is this yes or no? Are you with us? Are you with us? Yes, I'm with you. You know, when you have those knowledgeable guys, they are here, and my wisdom comes to run with these men. Yes. I stay with the wise men. Yes. Ndingihota gute time ya kwa haha to maha tugaikare na mucembe, tuikare na muthe, tuikare na Jeff, tuikare na Martin, na Brandon, tuikare na Brandon. Kai gohegera kukweli no ndungi uri kumenya tika kwa Bahama. Na kufanga mathanduku, na kuweka DJ. Na kuhararia ndo kameme. Na kuharia kameme. Na muthe athomithie Bible. Can I live without Bible only? Ngitorio ne yo hiki. I need other books. I love this. I need Honorable Kiojuri okite kwa tukaria mburi. He's telling me about politics. Ngithikiriria Ruto, I'm telling about him saying he's not a liar. He's not a liar. So I look at him, tondu he mundu ngikugite muthenya ni raya na kegwa ti raya. I'm there, ni mushirika wa kwote. True, yes. Yes, rutu ha nawe. Rĩrĩa itauma haha kuma na andũ angĩ na rũciũ no gwaka ha itarĩ ho gũtirĩ vacuum in life. Mũtumia wĩ njaga atarĩ nguo kũrĩ wĩ nacio, kũrĩ wĩ njuĩrĩ njega kũrĩ ũtarĩ, kũrĩ wĩ ũrabondi saruni kũrĩ ũtangĩabondi, na kũrĩ mũrwaru ũngĩtwara thibitarĩ no ngĩarwarĩire nyũmba, kwĩ mũndũ mũkũrorori agakua rĩ na gwĩ kana karoria gathoma rĩ, kwĩ mwarimũ thaa ici wĩ kĩrathi agĩthomithia kana agĩthoma ũrĩa agathomithia. Gũtirĩ vacuum in life, not a vacuum. Wodi no njihũre ona ũtarĩ kuo we mũcari no kũrĩ andũ ũtarĩ kuo. Ngari hĩtũkanaga ciarĩ bara ya mũhiki na ya maiti na nĩ hĩtũkaga bara ĩmwe ĩno ĩkuĩte mũhiki na neti na marũa igũrũ kũrĩ thutha na matawa ma red na matucibi twa red. The same road ĩkuĩte maiti na mũhiki. So you cannot teach anybody atĩ njĩra ĩno nĩyo ya righteousness kana nĩyo ya gũtũma ũgatũra. No, life should be understandable. Life should be psychological. Life should be mythical. Life should be understood internally, personally, without religion. Wow. Hey, Zebu. Hiya. That is it. Yes. Nitukoragwo na fathers na nĩ aratakwa mũno manyitithanagia ũhiki na matirtumia. Nĩguo. Nĩ watũkana. Akugane ni ndakuheria. Hasa you know I'm a clergy tiwe fata mũrira nĩ mũrata wako na kwanja kĩrĩa njĩkage kĩũru rĩ nĩ mitha yothe ndanakorwo ndaheaga. Ora geithanie. Kũgeithania ngũgeithanie no mũgate na ndibei manyimire ngoragwo igĩgĩthiĩ mũndũ gwĩtwo Sabina akandiga gĩtĩ-inĩ akamũkĩra. How mwecimu arathi kwa na ndamwĩrĩte wendo gathi mũgate ũcio nĩ ngwanĩrĩra gũkũ akĩnjĩra nĩ ũndũ wa protocol rĩ nĩ mũhingũrĩre enjerie protocol ũrĩa ĩrabangwo nĩ ningwaria mbere wetwo nĩ mwecimu mama wa county nĩwe ũrĩa aria thutha koguo nĩ ekwanĩka nani nĩ ekũnyanĩka ngĩgĩkira rĩ no ndakĩmenya ndĩ na maũthĩ angĩkiuga akĩnjũĩ matuko maingĩ mũndũ nĩ akirara ciake na mwĩrĩta na mwandĩkire message tu mathiko ndũkarĩe gĩathĩ kĩu tiga nĩngwĩra batha maũndũ maku marĩa njũĩ akĩnjĩra nĩ sawa aria na nĩngwaria thutha nĩ ndaria thutha waku nĩngũtambũrũkĩria andũ aya ona toiria matakĩũĩ ngĩmwĩra kĩhorothire werĩa gĩathĩ bararoroha. I want to tell you everything is occupied. Yes. Father anyitithanagia ũhiki nĩkĩ tondũ hatirĩ handũ mũnyitithania batara gũkorwo hikanĩtie gũtirĩ qualification ya mũhikania gũtirĩ ona baba wanyu ũrĩa ũgũciarĩte mũirĩtu mũigana ũũ ũngĩmũria dynamics cia kũgĩa mũtumia ndoĩ ũngĩnjũria niĩ ndĩ na mũtumia kaba 25 I really don't know ona ndingĩmenya nĩkĩ twĩkaga nake ona mũigai nĩ anĩrĩire akiuga niĩ ndiũĩ nĩkĩ wĩkaga gwakwa ona andũ matiũĩ nĩkĩ twĩkaga gwakwa atĩ kũrĩ thĩ ng'ima. By the way, no reta muigai ona akwĩra maũndũ ta macio tondũ I think he also have a problem akĩoya ngoro atũme rũraya ndatũma ngoro. How can you do that? Wewe tukwa mwĩhoko ũtũme ngoro UK how kumania ha muigai agĩkĩra macicio matungu nĩ ngoro aneanĩte CDM kĩratũ atũmanaga na gũkũrĩ muru ngoro yakwa ĩrĩ muru heri barori na mene mũndũ ũcio aratũire mũnene wa KRA wa revenue nĩ mũndũ mũthomu CDM no ngoro aratũmarĩ muru ata such an educated fellow mũigai na CDM ndamahekia mathiko mũgwanja manyone they have to see me maheane oro moka mũcinde matherie eri na ngoro icio ngĩra ĩrĩ muru nĩ ĩrĩ rũraya nĩcio njokie ngoro icio gũkũ
Wow. You understand now? Yes. Kuri maundu mafekirwo magitua mithingi. Yeah. So these foundations, tarureke ngwire undu umwe. When you came to know you are a girl. Yes. We a girl. Yeah. Kumonini waku. Mamu anyu anjire kukura kacokia gakuo. Yes. Okeje gukura na discipline. Rigaguo. Rigaguo. Ugeikara thi ko. Nduka rugame na mutwe. Nduka thaka na tuhi. Na nitwathie kona maire tumarugamite na mutwe mundu uguo iguru na kuhaica muti iguru na iheci thi. Mamu anyu ukora hau agakuhura. Ndarakuria niki arakuhurira. Ona nduramenya. Kugu umuthi uyu ri me foundations icio ri. This Bible says when Russia's foundation are destroyed, Russia's what can they do? Not Russia's in charge, not no. Ni andu aria ega, andu aria meciragia wega, mundu tangiita thakame ya mundu, mundu tangitumura kanua anine mundu, mundu tangianika murume kuri andu, mundu tangianika muka kuri andu, mundu ngire ona itha wanyu kona baba wanyu ndagwikire wega, ndungihota guka gutwirira haha baba wanyu ni muru. Russia's people don't do that. Russia's people don't hurt. Ndungithukia kanitha tondu ra uthoma, ndungithukia mutungatiri tondu wa shift kou, ndungithie mutungatiri ruto pare cia nyu twarwo Nyeri mumuhure, ndungihota ati muthuri ta TD Jakes aragwira kigongona-ini thutha ati ni mucoga. Imagine mushirika wake kora wa ndebere kwandika kumuruma akubatithirie wi mwana aguthomithia wagimara tariu ni andu aria hikithanĩtie reke ngwire. Do you know people now are listening to me now? They think that I'm not a late bloomer. I am not. Mimi nilianza hii kitabu. True. Ni nenda hikithanĩte nginya Queen Jane. Miaka mingi sana. Guku twari na Njoki wa Ndegwa. Wanjuku wa Kariuki. Na ndarutĩte wĩra mbere biũ okay. No maira maria ndutĩte maingĩ miaka yakwa ya gukinyia miaka 80. I don't deserve betrayal. I don't deserve being killed. Roho wakwa ndwagire kũragwo nĩ inyuĩ. You cannot kill a spirit of a person, people. Yes, you can criticize me. You can advise me. Tondu he miaka ikinyaga muthuri akahingira nyororo na mwena. Wĩra waku nĩ kũmũcokia. Tikwanĩrĩra. Kuhura mbicoga post. Aca. Rĩu ũngĩthi kuona baba wanyu rĩ, mwarie na baba wanyu mũhurũkĩte nĩ mũthoni na ithe, no mũtwarĩre kanyamũ rĩ. You don't need to post. What are you telling us? Onera ithe tu muona baba wanyu. Kare baba wa bũrũri. Is he here, holy father? No. Popu no wagĩrĩirwo gũka twĩrwo. Papa Mutheru. The rest of shenanigans, everything on Facebook. Wa thikioro ni weteithia. Wa thukirwo ni kioro riu ni kwarwo. Wa kioma dryness. I have a dry spell from the kioro. You have the dry spell from the backyard. Backyard. Wa kama. What is that? Ungethie taru kawira ka uturathie haria na ona korwo ringi maira mau mukinjitaga makuhiriria ri ikunjita Friday ndingiona kandi etitwo kundu kungi na mugathukiria mwihoko wakwa wari kuona kanyamu ga kuria August na njira ya kuonania show-ini andu marute 50 cia viewing uyu ni mwamuneani mwanekire ndire kindu hau muri kindora riu ri if you are doing anything wathie nja wacererwo na wina mwana wa nyondo ukorwo ni urahihinya iria ri you should be live. No. Tegoreto rodoreti mwana ndatigire muci te nyondo hiuhite ni ndirehiha. Tap. What are you doing? What are you doing? Now being Russians is being orderly because Russians are brought by foundations. Get me well? Foundations nimithingi ya mundu iria mutuaga mundu. You are not made by your church. No. You are not made by your community. No. Tukorwo we Mugikuyu does not mean you are more clear to God. No. Foundation. Gukorwo bururi uyu witu wina kabira makuhi 50 aga 42 plus Sheng 43 plus 44 Gen Z mana makiongerereka na Mucaina no tukiru 50 adu kwaje toguo ri we muire tu rawirigite guka haha ri githe we tu wagwire atarajita JJ yawe ta JJ na am daughter tu JJ Bishop JJ anajita JJ ni moka figure koshi ngine kabila gani anaita JJ ana moja zi ana 44 tribe of Kenya 44 na roka Mairari na JJ Bishop JJ they got JJ you know sometimes ni makaga ugo garora goria guy ate JJ how
Umenyana JJ. Kimenyana tani gwetwo gwo ni JJ na nigetha ekwaja. Isabu JJ. Na ni Lawrence. JJ. Choka mundu jite JJ. Akona mundu geragia kujito gwo ni mucimu akagombete. No keno Gen Z. Gen Z akoragara. Kwekera thirari cia suspender. Tako kagombe. Na rĩo na thiri ciaku ara bado arauga no ariaria. Awe menyerere muno. Ciake waria no uriona. Ajitete. Anjira bado. Ndoka guku. Gwere bado no araigua tindikitwo kuga. Na ninga muthaitha muno kamuna muthuri coko ni umundu. Ndukaria horo cio. Kunyaneka. Ina arenda kuga. Na arenda tikugira show-ini ino. Ninga mura tutiguka nake na muhunjia. Turi ukona akeigire. Ni matho ici nĩ ingĩire na rĩu nĩ ndĩnyerekeirie. Andũ agatundu nĩ marĩ mũndũ mwega. Yes. Rĩu rĩ, foundations are not made by the tribe. No. They are not made by your tribe. No. Foundations are not made by church. By church. No. By your parents. No. Or by the school that you went. No. Paperwork. Yes. Master's degree. PhD cannot give you a foundation. Yes. We have very many PhD thieves. Yes. Neguo. We have many honorable members that are criminals. Yes. Very bad criminals. Very bad criminals. Yes. With honorable name. Yes. We have even people like me who have bad names. Oh, yes. With good name. Yes. Reverend, Bishop, Your Excellency, Your Grace, Your whatever. Right. And they are rotten. We have people, beautiful ladies like you. Yes. No mudurume unge kwa moko-ini maku. Ona nyina ndakamuona. Kwa mundu hana gatari disappearance. He mutumia wako iruke disappear. Even DCI cannot trace. You are in a woman heart. Na niwe waya thimu kunya kwira mukuru ni ngogwita ambia kurutira wira wake kwi mudurume gwa moko-ini ma muhiki mugi utari racias mundu nyariraga arume no aririka mundu gwitwo Sami Muraya matuko mau twina njoku ande gwa gukuni ainaga ati ndikiteta wa nyuri watwire ithaka ya kosira nyariraga arume ni muhiki wa muthaka kamura rire tiri ore ya mbere tondu ndikiteta wa nyuri was so beautiful no arume ara mana gwa make mambiririe Muraya wa Waire ni akaire na ria mana coka thutha ucio kwi mutumia ungingira gwake uge ndukuinuka ukiuga no ukuinuka nguo cikio kibuyu bucket cio the ugwika atia rino wandikire mama na ni Julai te kwi murekio ti ciariro ria mwathani ciaro December ti muthi tura celebrate gukua kwa mwathani uriku na ni Easter ni August tondu urageria kwiohora na ithia itingiuma mai na ni akwira nduguthii ugwika atia ugwika atia na kuria tumia moyaga thimu na ni mutumia wa kando moyaga thimu cia mutumia ore meini urahurira muthuri waku uria gatheria koya kawe hala neragwita biu mama Adrian wewe utatupea nafasi ugwika atia nikomenya ndagitari na murwaru ndungingire kuo nginya murwaru uria ariuma ndio ingiraga baita kora ngojea hena murwaru uyu ukora murwaru atari giteini gatanda-ini ni horarorerwo kiga gikariria gite hau mba umia mucene hena murwaru wiku na kwa mama Adrian murwaru akwira ndagitari eterera hello mama Adrian kwa jaro mama Adrian wewe tufia nafasi na karenga kamuria wewe ndiye mko na baba akwira nonsense wewe wekati ndio muthuri na ndagitari ndera hinyo wagoroka yo urage wewe uraga tiro nduke magakorwo nake mathiko-ini no akorwo tukanite na raia tiri ucio ketiri mainuke no agakorwo roko tukanite na raia na henda andu igana na mamui aria mamui arata muthe moyo uria ronda maramenya riu ni hindi mama arahuruka mame hare yena kindu kiiru aranyua tukanite na soda araika ikarakaroro no athuri ni nyina ndiria ni hindi kurero na riu Ngai wahenire mama agakunda uri ungi muirugu akunda Ngai wacokera tutigarimu othi kwoti ucio ungi hau anyua kamba ona ngari ĩrĩa ũkire nayo ĩrarĩhĩtwo no kamĩtĩ mũtinerwo nĩ hau wĩra he ngari ĩngĩ haha tũkuoya nĩ ũndũ wa mĩthiĩre ĩyo kamĩtĩ nĩ ũĩ ĩyo nakuo mũhiki ũrĩa mũiru agĩthikwo ngari ĩthurĩtwo kamĩtĩ ciabaria kĩra mũthuri wa marataga mũthuri nĩmwe wa Irish no agoka oerwo haria ĩni
haria kana Arigani wa Windsor Motors. Heni. Erigani ne henaga ngari. Henaga. Wa Windsor Na oria rigani kana ngari icio ni komboragirwo arume. Akaregero Volvo. Heni. Na ngoro hau thutha kiria bikijiro go mathiko-ini maku. Kiria go. Ada ko ria uteria kwa jerio nyo. Foundations. Tareke joka. Na mokode raika ciakwa cia mohoro. Au thutha tumatunye. Ta imagine kindu gito foundations. Mithingi no ri. Gucoka haria thutha piu. Tanyitera hau hagucoka thutha piu. Biru haha iraruga. Riu ni makureheire Ushindi Gardens Mwingi. Mugunda uyu uturumite Thika Garissa Highway na 50 by 100 itikia Kanorege marakwenderia 130,000 only joiga girigana ria 30 na ni mugunda wina mai na thitima na neighbor ni Chinese Gypsum Factory. Haha ni hega muno na commercial na residential ona kana uremi na site visit ni Wednesday na Saturdays. Masherere Roiro Getuaba Plaza Gorofa ya gatatu room number L14 thimone 0797 312151 joiga 0797 312151. Home Point Investment Limited. You have Neza Vita na ndagika 58 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Hihi ni wiriragiria gutwika nguthi hari kothi cia urigitani. Wiyandikithie Jordan School of Medical and Health Sciences. Uria ni ruhonge rwa Jordan College of Technology Thika. Cukuru wehoketwo ni andikani guku bururi-ini ona nja wa bururi. Ni tuthomithagia perioperative theatre technology, orthopedic, certified nursing assistant kana caregiver, medical engineering, science laboratory, health records, nutrition, dental surgery assistant, health services support, community health, optical technology na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake hũra thimũ 0723 111 kana tũcerere campus itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Back to you the goat. Kuria mheshimiwa wa thogori. Yes. Mena Sofinga kuria Mudoro Gatundu na ni maranjira ati show ino ni makenagia muno kama wakaruirwo ngura na muthigari wa Naikuru. Asante. Na kiaregeire haria kwambata kirima kiria kiambata kwa kia Naivasha kitagwa atia Kenogi. kirima kiria kia volcanic. Oh, Menengai. Rogonot. Ndiyo ni kĩrenda arenda kũrora mwaki-inĩ ũcio ndikiũĩ kana marenda gũgĩtuthũra kwakia rĩngĩ. ndiroka foundations reke tũcoke thutha. Foundations rĩ cikũheaga integrity. Ũmũthĩ ũyũ rĩ bibi top tũngĩgakorwo nĩ twatiga kũruta wĩra ũyũ nawe rĩ, this does not mean our friendship. No. We have foundations. Not at all. We have a foundation. A foundation. Yes. Kuria tumete. Yes. Kuria tutwaranete. Yes. Na maturity ya mundu gives you integrity. Yes. Let me tell you something. Yes. Every institution, including Kameme. Yes. K24. Na mawira maria mangi mothe. Matuagwo marugame ni kindu gitako foundation. That is why we had Kanu for years. Yes. President Kenyatta na haria tigeire Moi, they had founded. Yes. Kuma hau ri, kuma hindira Moi eherire ri, tuthurite ma president na cia macigana gutiri ucokaga tamu na kingi. Yes. This means there is no foundation. Yes. Neguo, if we find makanitha maria ma establishirwo ni athuri, PCA, ACK, Catholic, makanitha macio gutimataga ni father uriku wi parish. Todo the church is founded as a church. Yes. No kanitha citũ imataga kana wĩ kuo kana ndũrĩ kuo. Can you imagine? Yes. Todo ithuĩ we are called ministers and the foundation is me as a called minister. Digit. Yes. Joel. Aciangĩ othe Amori Seruro. When that person dies, the church is gone. Oh no. Because it was a ministry founded on a person. Yes. No, it really founded on the society, on the following. They never on a Catholic father mathire kumakura. Ona father muri ndari kuo ke. Ndari kuo Sunday. Onekweja we mu Catholic. You don't change parish because the father is gone. No, you see the father George and others. Whoever, because it is the foundation. Now the school
school is a foundation. Yes. We don't care the headmaster. No. The class teacher. No. It's a founded thing. Yes. Neguo. Tothirege, turoreke the hospital. Yes. Kenyatta Hospital. Yes. They don't know who is the doctor. No. Wararaini, you see the doctor on call. Yes. Founded. Yes. You don't know even the name of a doctor. Wow. Maundu maria more the men maturity. They got foundations. Yes. Why do we have poor marriages? Because there are no foundations. Wow. Tariu weri tondu nyenda kuhuthira wendi kahuthira mundu kikana kaithitu gaka kaitu ri umuthi tungitwarana nawe ana reke ndige we reke tuge karia kanini ndinde kagurire nyama karie Kai wake ndwai ndondo we ndukigurikira nyama ithanwa wake ngajagara na yenyogu riu we hari ukinyitio ni no witurie enju ihure we no wigurire indo ici ndiraria cio ungigurirwo kini mundu uhuruke gwake no mwendire ana ici niki angigura ni ngari kana irio ni njuiri no ikari kuu ni wendo no riu tiri ciri ne toirio ungikagurira kanoti ri ora ndimenyitiro riu ni rothi uguo age mundu tondu indo irio no maigagia cia gutega ndurare mitego yothe wewe thamaki hũnu rũĩ ikirio kanyama ndĩrĩage ĩtũkaga nduano ĩtumĩtio ĩrĩa hũti nĩwe thecagwo ketũhũthĩre ici irerera nĩkuo arũme matũcokete rĩu thamaki ici itarĩ kĩndũ ici hũnu ĩtũkaga nduano citũ tondũ nginya harĩa ũkũmwĩtĩtwo kana ngari yagorwo kwĩ yaku maita matano ũkaingĩra kĩoro kamũrorera igũrũ gwĩ yurainĩ ũgeta umba nĩguo gwĩtanĩte ciana ici rĩu wamwĩtĩria ngũkũ ya mbere ũcio wamwĩta no agoka muno Baruch wainaina wa Shakes na arĩa othe maratwandĩkĩra Jose Arts Kelter Shoes wa Karura wa Nyũtũ Father Musa ekũrĩa Nyĩrĩ inyuothe nginya Bakita, thank you so much. Twacokereria rĩu tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie na maũndũ magakorwo me very good and very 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 nice. Tũgũthiĩte wega twachiugam tweka atĩa no harĩ message ha ndĩrenda Mũthikabu ethomere nĩgetha ndakaige nĩ niĩ ndaiga yandĩkwo ũguo athome no wandĩka coke rĩu nĩ egũthoma aigua ũrĩa nderwo atisalimia huyo mzee no athoma hau igũrũ no atũma si yule kijana ule rafiki yako etagwo Alvin Itahi ocio muhuri wa mubira aratũthikĩrĩrie mabũrũri matarĩ ngi nĩ mũthaki mĩbira mũno akanyandĩkĩra salimia huyo mzee na agĩkĩra emoji nĩ nĩiguire aretwo jeje rĩu akiuga reke tũngĩmwĩte marĩa magũtwarana kwanza huyo ananiitanga tu wa makofia kijana mdogo tu ndogo korwe attacking midfielder onaga nĩ mũndũ mũkũrũ mũno ndara agĩtaipu Alvin typing. Thank you so much Alvin, tũgeithanĩrie kũu salimia watu wa Island na Baba Shiro, asalimie mpaka Justin na wengine wote. Sisi Kenya tuko wazuri, tunasukuma na huyu mzee, tunasukuma na huyu mama Salome wako kwa njĩra atĩrĩrĩ, yes, atĩ ndaroi we atĩ wĩ tilapia ĩrĩa ngĩhĩtũka nduano andũ maregeire hau kũrĩa andũ nginya maranjĩra atĩ nĩ maeni atĩ nĩngĩakũhingũra kanitha acio nĩra makuonaga tu wezi atĩ maraigaia na buta ĩretwo buta Mũthikabu atĩ buta gũthire kĩndũ ĩtiga nginya mahiga nginya mũthanga no ũhingũre no kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ ti atĩ ndũngĩhingũra kanua nduano ĩngĩũka, no nĩ kũ-depend mũrehi hena thuranio nyingĩ mũno, at least thondeka kidogo yani ũguo mũrehi no na agũkĩte naki no Tracy nĩ oroiga nĩ tilapia kana nĩ omena ndigĩra kwa riũa rwake mũno tondũ one of her good friends na rĩu kwĩ mĩario ĩngĩthiĩ ĩgĩthũkie Tracy Otuegeta atĩ nĩ omena
Aigora maitho na kanua ciothe. Wereke twarie. Wereke tuge tono mwana waku rarera ri. You know you cannot lie to your mother. Yes. Tondu kwi matuko maria mamu anyu ari hari ori. Na ari kanini gugukira. Yes. Tondeti tu uthiete ni athiete. Ni athiete. Riu ni utha icio no ngikarathira mamu anyu ndundu ngimuheni. Na ni gutua ni sawa. No ni o ni maheni. Yes. Ona ngithi na andu kwanyu ona mariana. Mamu anyu korora ugo na menye gatagatĩ kayo uyu niwe. Haha ni ho eraria. Atumia acio ni mahenetio mana ndito mana hika mana rogira iguru mabebe-ini gutiro ndu mataneka koguo gutiro ndu ngihenia muciari. But sometimes the parents ignore. Yes. Wa kupave way. But what I want telling you, tondu no muthi twacoka ri ni ndona mundu witagwo Jimmy James from Germany kundu gwitagwo Berlin mena mundu muini wa tene witagwo Elton John ni mathikiririe tabarire eno ndona JJ Junior arandu makwe T Master koja niguo nyandikira ati tondu ni arutagira insurance ya gaya sijui insurance ya arutagira mawira ni mukwaria nake hena mundu witagwo Dr. Apollo kuma Oklahoma. A great man, a great mind, a great fan of thinkers for this show. Dr. Philip wakule na Naivasha, Shiko, Chuma, no Chuma refrigerator. Chuma refrigerator. Eko reginya bypass na nyama kema. All over. Esho ine mundu witagwo Muhia, Dr. Bogwa Thagishu. Irene Mwasipasa witu online. Wow. Na arauga atiriri, ni mukenu muno ni show ino gucoka, kana ni gucoka. Na he mundu wajira etagwo Jacinta. Ajira ati ni kuheni urahenia ati ni uramisite ati no show ino murekaga na baba wanyu na dada Sara ati uri juhoro cirari muthiru ati ni kuhingica na ndaro ati wewe wi muthoni etagwo Jacinta na ajira ogwe wodi e murwaru no ajira ati akoretwo hau akiyugora la banga ati mukorwo na Sara na baba wanyu ati tuicio chokete na muci Joku Kamau wa Githima TV hau na another guy witagwo Nyota wa Ngaru wa Kirinyaga Kamiri ona Murigo ni akugeithia Murigo ni atwire na mburi araiga atiriri amevaa kama kakijana Murigo njuragia ki o haika ikaraka hura Watasaidia Bishop amevaa kama kakijana na rari wao na rari ibo Murio wakwe mitambo-ini you know tamurie Murigo state kwa na ati marauga ati mena dene itubi na maina wale Muru na Don kwa jari iria hiyo tha ici ni ati mundu gwitwo wa matangini anyitwo boyo ni sawa maundu mage gura ndukana makio nimo ucio niguo wira wa arume tonda kaingira mataneti ri arume tuingiraga ku tutigathi wodi hiyo ni kawaida. I wish him the best. He's my friend. Hiyo ni kawaida tu utirona aria mekutha icio maganyitwo kwa tu ni Uhuru Kenyatta magite-ini gwaka gwa thiborithi nginya atengerage kwariria gate-ini munashika kijana yangu ona Murigo ni akanyitwo atuika MP wa Kirinyaga kuti mundu takanyitwo ona cema nyitanite no makanyitwo ona AG wa borithi no akanyitwo ona munene wa jeshi no akanyitwo ona mwathani Kristo no anyitirwo na ni Friday no kuti mundu ta ona mecumari maundu tigiti ona tutigitire to makamuthuri ucio ni yumi ni governor ya Kiambu na Kiambu ni kuri ngoma utiu tari wanyitwo na kuimpichwo ndo Kiambu ni magira gutheria itura riu na matumia thuria na gwako akiam utire gavana utari wa thuro utari wa nyito no utari wa kwi ngoma Kiambu na maigwire ai picho cio ningi moyo nge 26 anyito riu kabona kugikara mutari manyita matangi na waititwe thĩinĩ na waititwe thĩinĩ na ũrĩa twarithia kabona nĩ mamũnyonorire rĩu no matithure kagombe anake no akũnyitwo athuro no akũnyitwo kĩrĩa gĩtũmaga njake kũrũgama Kiambu na nĩkuo njakĩte rĩ nĩ ndikanyitwo nĩ akũnyitwo no rĩu maũndũ mau matikaga ĩno nĩ siasa ngwĩrire everybody who is working gũtirĩ vacuum thaa ici twĩnawe haha rĩ kũrĩ jaji watua cira watuĩra mũndũ na kũrĩ ngĩ nĩ hĩndĩ arĩa defendi na kũrĩ watwarwo therũ na he wanyitwo ta ũcio ndakwĩra koguo wanyitwo ũcio wĩturĩtwo nĩ ngoro na kũrĩ ũbangĩirwo ũru nĩ andũ kũrĩ wacariti megĩikaro thaa ici na thaa ici kwĩ irabu hingũre na arĩa maranyua nĩ wacariti nĩ andũ marabangĩra mũndũ ũndũ kwĩ mũndũ hihi rũcinĩ rũrũ no ũkora mũndũ wa mũhero ndanatwĩra kwĩ mũndũ ũragĩirwo ngĩti-inĩ gwake kwĩ mũirĩtu ũrĩpĩtwo kwĩ mũtumia ũrire kwĩ mũthuri ũrire gũtirĩ thĩna hatirĩ handũ hatarĩ vacuum believe me kwĩ pastor wehereire wĩra kwĩ kanitha ũthirĩte kũrĩ acirika matigĩte reke ngwĩre ũrĩa Ngai andutĩte nĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkanyenjenjia gũtuĩka Maina Gĩtahi Wangari Maina
Gitahi Wangari tondu muthenya omwe na ti Maina wa Limuru na neiga ngugeithie Maina wa Limuru riu thina wake thikũ ici akoretwo akenjarĩria no tene ni andoraga wega ni okaga muci agatiga nginya ringi kwi mburi irario riu thaa ici aheo ndeto ciakwa ni murigo na matinjare tigucana na matinjare na murigo makamure mwena wote ti ndi mwena ungi na ni ndikundu ngoragwo ni ngo Kenya ni ndi mutongoria wa Kenya na ni ndiko uteti ni ungi ngoragwo Kenya macia macani ni riu Maina ndangĩtũmana ni kwirwo Maina ni ndire wa mwena ucio wiragwo ni niko kwa serikali Tio tindo Kenya government of the day ni Maina ndora kwa serikali ni maundu mau makirio basi marara ndimoe ni kamwera munene twi hamwe ngetha mabe matume kindu na ndirakira mwega mwiri ari mogonu ndwire ndonga kire munene ndoni ndogeruta wira ndoni ndo yarakarire twakira Teresida gathire na ikuru twana ngirita twathukia na sudi atanyite hau bara yakwa yaumire hau ona sudi ri atanyite maguru ma sport sudi yarakarire andu kirio mundu rumena kimenya na nino ndageragia minyaka yakwa kiate ndari na uru don't know ese Abraham Daniel yai mundu ucio riu sitima kumure riu ri yes ngukwiraga jamba icio ni jamba ni jamba njega na bururi uyu ni witu no jamba ne mino njega tutasumbuana hivi hivyo number 2 yes foundations ndakwira atiriri yes church can only and will only stand tondu mwanjia wa kanitha ni Kristo foundation on the cross. Yes. Haya, family, twali horo wa thirikari. Yes. The government of Kenya has been there. Yeah. President has not been there, but Kenya has been there. Oh, yeah. But it's founded, na thakame itia aria mameitire makingata muthungu. Wow. No kabira ici ciothe ikoragwo kuo ri ni nguguthomithio kahora. Yes. Andu acio metagwo Kalenjin ri. Makorire mundu witagwo Ijine president inaitwa gani hiyo ingine? Samoei. Their founding father ni muhidika wa Orkoyot, mundu wetagwo I'll tell you his name, but etagwo Arap Samoei. Yes. Koitalel. Arap Samoei. Andu acio no muthi uyu they support and they adore the foundation of the community. Yes. Ugikorukana guku kwa miji kenda ri ni mari muthuri uria wa foundire na akimatongoria siasa-ini. Ni guku gwitu ni kuri mundu utoko wa Yaki Wahinga. Na ni wa Yaki Wahinga aciaritwo ni Mumathai. No ni atongoririe Gikuyu Paramount Chief toigire kuregana na muthungu. Na ni muthuri ucio agiirwo Kibwezi. Mugithi ni agikoroka kuohwo. Akarania na thungu tonda huaga aha yo ngari ni akimahe iguru muno makimuragira njira makimuthika Kibwezi Akikuyu Chief Paramount haria twaumire umuthi uyu andu aria maitire thakame itu nigetha ruriri ruru rutuike founded ruru turetira ri we have a misconnection ya gwitire mau ari Mugikuyu tu no rules were there kuri andu metagwo Ramogi kuri andu metagwo Awing Kothek andu matongoririe Jaruo kuingira mau-ini ikamba riari ku na andu igwa magito Black Americans na banene yao ni ikamba tondu cifo wao endagia ikamba ta ngombo blacks andu eyo tutukanagirwo ni riri athuri aitu akiama matucokagia mutitu tukarie mburi na no wega turiagira githaka no tutiko tukamenya kitureka riu ngiuria muthuri ta mundu gwitwa Bishop Mutheri ni arutete mburi ciothe no muria haha ni ciake ajui athorirwo ni Elibo makiria ciake kirone tukamuthuri na no ahorio ahoretie ki kabuda tene ahoretie we ni kabuda ahoretie kana gwakia ni gwakia riu ka kuhorira riu ucio ni mundu nginya utangituma na muiritu thukuru tia kuidro mbere mwana Thika Girls mwana ucio gakinya ku thiko ya mugwanja muritu tondu tutiamenyire ne kabuda nenda ikuonia tutiamenyire ithuĩ ta athuri a Gikuyu ri twacoka githaka gwika atia twathi kuruta mburi ciake it would be the best thing to understand the foundation ya Mugikuyu na muthuri atuikaga muthuri mwega Mugikuyu na unduire wake eka atia aruta mburi ino aruta ino no rutire athuri mburi cia kiama no mukaguo nduraceirie uguo uraceirie athuri utoi bocia kurito ni kigoci na athuri aya angi no ithe wa mukaguo uria uraraga nake no uria uciarithĩtie ciana ta ngia na baiti Tascania no kwa ithe utire kwari ona thuiti no athuri marite ithatu
Zima hiyo kitu. Wanyitana. Kwanyitana. No. Wakiruba kutingihota kaka. Ati wa age thaici. Yes. No kuro mundu reta sweetheart mwaka nonge na Rogers ndamuwi. Ucio ni muici. Ucio hana aremeta ko Boko Haram ha Nigeria. Mayaga ire tu thukuru. Makahingira kundu. Mundu ngikuru na wete mwaka na ndare onania kwanyu. Niki ekaga hau. Na arari agukira gia thi. Amurire wi top. Mundu ndagiro kugirio kome o muhoini ndurakoma murie baba ni oi. Ni oi mami. Eta wateretore. Una Jesu gikari na ruto kimera ure ujue ni ithe witu. Ni nie njira ya guthi kou. Na ndathie unyuo muwe baba ujue ni muwe baba. The simple. Yes. How can you know we have men the foundations cia marriages ni gukwirite. Yes. Citihana cia thirikari. Thirikari iri ho ona twathuro ngiario iri ho. Neguo mufe athie kanitha uri ho. Neguo pastor athie kanitha uri ho. Vika athie kanitha kwina foundations. Neguo family iragwa niki where were they founded? No kukwiraga atiriri ndakumbire na thamaki ndiagutwarire nyumba Hedo ndakwendaga you never cooked for me. No. Tocamanagia mukawa ba shufa ciaku inya hehu ugacoka ukadropwo ni ngari hanyu kana Uber muthenya umwe njoke ngurehe nyumba. How will I convert you from the bar woman to a wife? How will you start cooking? You have never cooked when I was dating you. True. Riu twina andu acio kanitha-ini na nie gutire kindu kimakagia ta nie mwanake ukakunjira ni arahoya uhiki nie ni ndiraga maithori mena mwiri tukumre do you really know guy ginya guy ne ho mwatua mwagothi njira yo ni sawa. Yes. When foundations are made they cannot made on any other belief that he mundu ajira ndikarie githungu muthingi o wothe ndungithondekwo ni witikio wa kidini kana ukabira uthingi o wothe ni wa umundu na kiria warerirwo nakio akorwo warutitwo kumenyerera njaga ciaku bara ndungituonia akorwo warutitwo ndukaiye unungikorwo ni ukurarira muruthi ni uri muthingi utangigwa muruthi weranire atiriri micamanio-ini ithuĩ twĩtagwo muruthi king of jungle ituaniriri tutikaria nyeki ona kungiaga nyama kaba muruthi uthi mweri kana okue no irio ciaguo ni watuire tukaria nyeni na nyeki tukaria matunda wira waguo ni nyama muthoni muitumia ungitua nie nding'ania ndikahura ugoroki na ndigati men ndigacangira na kimundu no atue ndigibatara tu tumia keki umuthi raria kangumu rucio soft rucio to keki to huthuro rucio kato ndire to kiria babutha-ini rucio wina smoke kakuhe you are not Russians. Umuthi ndukiria praise team rucio aca okiciarindi why ukikora muthuri wa itura atia na mucio wothe urarwo niwe tu amatua no mutumia ucio no akiruta ngoima yake uthingu kana utwika Russians is a decision you make you don't do wrong and when you prepare yourself to do imundu I will not do wrong I not go the wrong way. Ndingioya ndawa thie irabu gwikirira arume makome ndungimenya mundu na murimu uriku ndungihota gutwika mundu rume wa gutesa atumia you cannot do that. Disrespecting women ndungihota gutwika mundu rume wa kuripu ciana ati wone kana kenio unyite na hinya ndungihota gukorwo we ndungihe kirathi taru ndiroretie mwanake uyu gwitwo Jeff DJ atiriri angindora ogwo pioni ye ndore ogwo riu toguo riu kamera ino indorete riu ndore pio na ni urahurira he muno ni atumia ni undu wa hau ha thuri kuria mburi na athonio matire mararia ona tigaya ona atakire ona nyina wa mutumia taru kwaria fiu mari wakiruba tungigia ndugu no ngugurire furana mamia mathaini ro atari ona kafanya mbe ngugurira roja igoti itana gwikira iratu Runa ile tumekirite iratu ciahana ndigi ati citawa ma Jesus ndigi kinyete iru na thoguo ndari ono Biblia uga wega muno thiini wa ndari ati mundu wothe ngikoma na mutumia agerirwo kumurutira ona kwenda kumuhikia na ithe ndekwenda amurutira indo ta iria irutagirwo ruracio na ru haha tungiuga uguo ni tukuhurwo ni Airbnb eni nemekuga twathukia wira to kuu ni kururacio rukoragwo ndia waroya ruracio
na matura gethaka maria mburi ugiakarumu tha ici handu we ukiri muthuri wake ama no ruracio uri wega gukura cioma na twaria mabiu tondu tukiri athuri na turaria ndeto cia athuri ndugecirie miaka iyo ndina yo ati ngegerete raini imwe mutharabaini twana ciurio ane kona mutharabaini utiri mundu ciurio mutharabaini na nguo ona Kristo no kuohirwo hathi aikarite o uguo makomano-ini ma njira twana ciurio na mana ciurio but gutiri kigiria gya kuguta kuhe athuri mburi ciaku to ni undu iro wanyu ni foundation cio thuri wa Ugikuyu but also ni kwa mugo ciarire in your foundations let me tell you the truth matuko maria ukoretwo media iniri ni ugayanitwo muno ni society wititwo kundu kuingi you are a good lady. Thank you. And I believe one day andu aitu tondu rurire rwitu ni rwathukire foundation cia kwenda jamba citu they love someone when you are dead. I say thank you again kunengera arumiriria yaku mathikiririe no hindira maranjagire maranegenaga muno no ni njui ngihuruka rest in peace ni nyingi gukira riu aria marathikiriria I know umuthi wa ndana maguthikagiriria aingi ona matiaragia na ngimeaguga silent listeners no umuthi ungihuruka rest in peace guku cingihurwo nyingi muno Jehova na nä kä å ndå kä ingä rå rä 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 tå foundation morning kwenda kå renga rå rä ra foundation iyo yothe rä no nä å ria Dr. Apollo rä foundation kana må thingi nä guo å heaga må ndå kä ndå gä tagwo dependency the foundation you have right now you are a woman maybe ndå rä wakä njä ra kana you married or not I'm not but what I know is nä kä arathekia na nä mwana tå rarera just the other day träcendaga rä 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 a å ndoretwo rä rä a korwo akä nyua må rigo waku må rigo ndä rerirwo atä nä å rahe no athikä rä ria atä nä å rahe må rigo wa kå hä nja ndigakå re må rigo å cio nä å gå kaga naguo nä koretwo kä ndwara njä cia kå nyihia wĩiti atä tå tigagä kå re rekei twage gå korwo tå gä kare but now I am saying gukorwo we independent as a woman you are coming for duty here every day that means ugwana waku na muthingi waku ri can focus your life without a man or another woman so igeria ine riaku ri wikira thimo kuri aciari aku na giki giothe nikio muciari wothe eriragiria ona wa kiroho ati andu aya ndarera magoka muthenya umwe but when foundation fail ciana iria warera thutha wa kurera nio makurumaga nio makuhuraga like now single mothers it is so sad for you tondu decision ya kuhika ika decide ni ciana ciaku na no makore mundu cio tikumwenda mam uyo mutero kinyanga hapa nanuka miguu hata hatuna kazi na he's so dull yani kinya nio maraguthurira muthuri the same case to athuri aria makuitheti ciana iria ing'ima itingire kohikanie na nio makwiraga babaca ucio rari guku iraca ucio ca na maguthi nginya igoti-ini you know wira ni ndutete hinda inene I have court orders athuri manoka te ciana ciake nginya muthuri mwe ndigukiaria ni undu wa kuhitha client arehire ciana kenda I think 7 eri matiokire na mukire wabici kwa kwathe anjirire mbere ya atiriri aya ari menaka na iritu ya mena thuri ngwendaga mabangane uria turi komaga nake o muthenya na aya makane atumia ao ni andu acio ni moririo momwe ngimuri ni kikuri matira na mothe hikani muthenya ni akwiriirwo na ciana ni ciarega gutiko hikanio no mundu ena muka na aria ngimena thuri no ni mekirira ithe mathina maya ndakwira they come from foundations that we have marenda gwika atia we baba wanyu angihuruka na mamu wanyu aburire angihota kumagara handu aguikia kindu kanua uraingirira hau atia no rujareke abikarange uguo acha tiruga ruja no cio nĩ magoka kũrĩa mĩgũnda itũ one rĩu no woka mwĩra mene tacokera nĩ megoka kũrĩa mĩgũnda itũ no mamwĩra mene. Thank you very much. No na rĩu hau nĩ waria wega muno you have opened my heart and my mind to reach even those who are running counselors and chaplains kiria gitumaga morning ya muciari yage kuhanana na njiarwa ciake no ukore mathiko-ini ma baba wanyu urarira wiki aya ngi marigo imuguruki
na matiramoni tondu he umwe wanyu close muno na igai koguo kuhera kwa baba kana kwa mami ni murango wa hinguka wa mugunda unginyire nikio ndu mabanga nginya kuraga muciari kana kumurituhirio turo nigetha mumugae koguo ona macakayaini ma mundu muririre nduhanaine mutumia akua muthuri atigwo no na muthuri ona na ndararira ona ciana nicio irarira tondu he mundu ungi wina bigiji o kou mathiko-ini ungi do better than the dead. Okay, na dacia 360 era to 360 Leo kwa jana kaya mbegu rodo mwe maundu megie sex and sexuality in human being, it's not a discussion. He dainerere no one is sexy. Mihuko ti miega Gija gejita ndukerwo ni mundu ati nithi muru muno asasa maheni ne kuru maheni oria ginya president maheni utire kindu ta kiu if you are destroying something because of sex you will not get it maundu mo ma enjoy irwe ites na nights ne kuru that is no mundu ta ti master ri ukuno tari o jamba njega ngikuira ugethambiri ucoke uthio kore yakwa mamandi hari ogokirira ni kuhahuka he maundu meri mangituria rumeri kebeti bina kio no gicong'ia no hikie nyarari maundu meri korwo wina uhoti wa ndume kana muhuko korwo we nduri kindu muhuko no we ndume njaga yokuwe no mukurwo wothe wina kindu akuiga kuuta munyama uria giotanya muiria ingi ciga gokundu tondu na kondu ri kindu wareti waikurukia nguo no uregutha ona no gwituragio ni mutingo niguo me balance ka muti iguru ona itoro ona no gucokagira iguru uguo mutingo ndo kwa mutino kothi niguo yethaga ri ea mutingo no guturia kwa mundu kono raruta mwana ucio ngire mana wareti yage no athira ni uria bururi uhiana etha kaba kuri wethe handu kona-ini koja hau koja Mucangirwo bakuri uria mavu no maita mothe ndutuaga uria magithia na huruti atari o uria mavu kuri nginya uria mavu a mutwe tagacomo ikuihuire yani ona gacomo ri Foreman ithe ndathondekete kahira kairitu na ruthigi akohana rurigi karo turobota tu thakagira iandu kande to waruse atoete horo ucio takorwo oikoroke githurai kuria mugathi burai mukarona ukienda mukona gacomo Foreman athondekete kahi na kairitu na ruthigi akohania na rurigi kainia na ciara cia maguru nuguthirwo no areti na mutingo no arengirwo nuguyo ndengikoma iguru no igwera muti kogona mutwe tigio muti o hau ariko gwira gatiriri na ndikio ngenaga ni inyui ona even standing with me no mukorwo hau niho balance yakwa yukagira nona ndege gwe ikorwo na mathagu maikairio o haria thutha biu he kinyamu ikorwo kirugamiti gwita hotel iyo ni ituragia ndege iguru the balance yayo but the truth is ndege ya leave station ya bata iguru uhoro ucio ni warika gutiri mundu ngimeikurukia umiendete kana umithuire kuma uthie Canada kuthie America thi nyumu ni nini gukira iria-ini koguo gutiri stage gutiri parking gutiri top up ya maguta muthuri ucio na amugeithia murende captain tha ici gitagwo Gathemba chef ndiramumbukia turathie viti ngiri 32 iguru ria mai tugakinya tha 4 all the best ni amukirira nyathoga nyamuhane atindike eno engi muriguaga o ringi amugeithia ladies and gentlemen tukuika ikuruka hanini na no mutikamuona na mutimui ugu ni gwira ivu hana wahika riu wi pilot-ini o kuria gakwira tubamire githurai I'm the pilot kwamba gucoka gicagi ikwega na wakorwo nduri sawa ni mama wina hinya rikora kindu tha 3 hello ndikario bagi I'll be taking off within 30 minutes I'll be landing that na quarter cleared for landing tuko clear the table for landing where dathiete uruwe tondu ndikirio mundu ukite maichai
gitagati-ini kimwoguo ri ito maundu turi ngwiraga ndeto ciakwa ngacigona kuu niwe ndingeria ona no murigo ngiruta ndeto ta icio no ngiandika haria Mount Kenya Shapers ndi mwana kena ne nderiragiria gukagia ngari ne nderiragiria gugatongia mami ugatuma mami kare wega na ne ndakurite ndabundithitio hindi ndokite njorua ne ndabundi watunyitira na njiko kanyitira kaumaga tiakinyagia ciringi na ndenda kugura ngari ngiona ndabatara kwendia tunyitira kindu 800 ngiura riu ndomegario-ini makwa guku ri tukiona na mukurungi the Holy Week ya kimenyaga ati ngari kende mu bishop munene maina gitahi wa ngari mukuru ucio ri akindwara hoteli imwe tukihuruka na ena atumia angi aratake ni ujikarite uguo tirike kuruta mundu me muhinyiriku uko ikaire uguo tamwera murire omwera ora igwe tubeta ririuka na nduramenya tha mwera ndurukaga iguru tukareki tube iguru ndu ni gukira uguo mukuru cia kinjira atiri mena tumia ari angi darling tathie ngari-ini undehere open shi hau na kikoi giki utware ngimurora uguo ngirigwo unduire wakwa ri Nati mutume kweli foundation chakiri kukuru foundations cia kwa nini ndirathana mukuru uyu aruta iratu uguo cia mikuha atenie ngue ngagire open ta imagine ni muthoni oh my in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. May God forbid. Furthermore, araigua cui no kuria SK mucatha kana hau hetagwo atia banana ya ni ukugira ni uwi ni nginya rira itari kindu. I have ever been stubborn and I always let people know I am not good as you may think. I'm a righteous person. Yes. If I wrong, it is not me. Yes. Hihi o mundu kana kuria nyumite na ngomi citu na mutuano aria nduitwo hihi mami kana kuria ndarutitwo tondu wa cingoma ndikioi donation yaumite kwa ngoma kana kwa mundu muguruki kana kwa andu oraga ni ndioi donation ino yaumite. I don't know the donor, maybe a criminal, maybe a rude or a stubborn person. Koguo ni ngoragwo na karungathio kau na ndakarora kaga hihi ni gwitu kana you mean no torota adiria na kata kamenya kana tukitie nyina kana ga tukia kuria mothi wa umete foundations serikali na kata pande zote mbili taru akikora adiria nini ndirare thibitari handu ndamwire okianjikire show agathie Egypt. Why do you expect such a kind of man? Churu mundu muru no ndarora ngona ti nyina ni ithe ndio ndiramenya kakara ndimo tukimenya wethe ndona woici tukimenya riu mundu ta Tracy ngithii uguo tungana na mundu acoke matigane atigwo na kana you may not even know mwana uyu na foundation ciriko nikio tumatwaraga kanitha na we mwenyewe onake ndoi donation onake higi no onake no wasingomother maybe she don't know the donor. She doesn't. Maybe be an enemy at large. No kone mwana wada mane donate DCI na ndungimanya Jesus. Nikio marehagwo kanitha tondu uyu mundu arutire ku foundations ici ndirakwira wega muno kuringana na Dr. Paul. He discussed about this there was something established in 1968 to 1970. Yes. Establishment cia gwikira foundations. Yes. America tha ici ndiri na muthe Joe Biden. Yes. Kamala Harris. Kwina mundu ungi but America is there. Yes, yes. It's a founded nation. Uganda iha without Honorable Museveni the whatever is there. Yes. But what about relationships? Tuharia twendanĩire ri tofautirwo kĩini wangorire na mbia. Can you survive without money? Nicio acha tumite uke. You cannot. Maybe sexually. Yes. Maybe the first date was so active. The power of lioness, the donkey, or whatever. Hinya wothe wa nyamu ciothe wahuthikire hindi iyo twaika ikara ucio murimu waringwo ni gacukari. You cannot survive. Ohana kiongo gia thimu hara kiigireirwo ugu hano kiongo gia thimu ogwika atia riu na niyo yakurehete ku nini na haro hikini tuga nenga kwenda kwi murwaru kana gutire. What about when the sexuals will not be there? Yongithio thate tuhikani wage guciarwo na maitwo na baba horocio no athira. Foundations are bad. Yes.
Foundations does not belong to community, Yes. to society, No. to church. No. It is individual. Wow. Ate matua makwa ndiko heart. Aca. So ni mukuru ria riria njiriri oguo no gukira ndokerire ndaimaginire undurume-ini wakwa ona itari kindu. Yes. Ni nyonaga na kimana nyandikira haha nyamu-ini yakwa kunjira ni mekwenda akirumba ucio na ni no nyende kumera mundu ni ambia indo otherwise Hau nĩ hega. Ũngĩenda baby top rĩ nĩ ũkũmuona no iratũ nĩ ũkũgĩa nĩgĩraga open sando akĩrumba hurũkĩte ũguo mũnyama atũmaga tondũ ũrĩa wake mũnyama ũcio kero ũrore nyama no thiĩ ũthambithie ngari ũikarĩte handũ na arata ũguo wĩ mũnyama ũtũmaga wene nĩ mũndũrũme Ngai aroiguĩra arũme arĩa matigwĩra ona korwo ndũrĩ kĩndũ ng'athia mũndũrũme ndathinĩkanaga ũguo Kata. ng'athia Abadan katan. maũndũ maya nĩ ngakwĩra na Tuesday. Yes. But establishment of foundations. Yes. In 5 kĩrĩa minutes. gĩothe ũreka in 5 minutes. Yes. Ũrĩa wothe ũreka korwo ndũrĩ foundation. It is just something in ICU. Wow. Akora life ndĩrĩ foundation, relationship ndĩrĩ foundation, marriage ndĩrĩ foundation, mwena wa ciari aku ndũrĩ foundation, we ũikarĩte hau weterere baba wanyu mũmũgae, ta ũguo waria we rĩu ta mũthikĩrĩria. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga aciari mathiĩ ruo-inĩ. Baba ndekũhikania, mĩgũnda itũ ndĩgathiĩ. Atumia arĩa twĩna thaa ici, niĩ gũkorwo tũgĩka nawe show, it might be very wrong to other people, tondũ tũindo tũrĩa ndĩna tuo, na kanyamũ ndĩnako na kamũgũnda kana tũkari ndĩna tuo, mwanake ũrĩa wĩ kũrĩa Rũraya no erwo, na wakĩrumba nĩ indo cianyu arorete. Koguo nacio no iharaganio tondu muthoni ona andu a priesthood no makoma makigitira bishop wao hetha keno na mumenye mundu uyu no igwa aragire thibitari no ari oya mundu uyu na tinie tikikira tini ndirarorwo ni indo. In a woman who fights another woman, they don't fight for a man. No. They fight for properties, not you. Oh no. No, properties. Wow. Na gutiri mũndũrũme ũkuĩte ona arĩa mena court order ti tondũ wa mwĩrĩ wake mwĩrĩ wĩ fridge ndarĩ ũndũ angĩka naguo no kĩndũ atigire court orders. Oh no. Andũ ta ithuĩ rĩu niĩ tani haha ũmũthĩ ingĩhurũka ũkorwo ũĩ wakĩrumba ũngĩamba gũcabona order cia mĩeri ta 6 kwĩna athuri arata akwa ta kwĩ mũndũ ũmwe njũĩ na arĩ mũnene nĩ ngũkwĩra off microphone arĩ mũnene biũ no ndĩramenyire ira mwaka wa kau moshari. Oh God. I didn't know. Oh Jesus. Ira ndĩ mũciĩ ũguo ndĩroka ndĩrona ũyũ ng'ania mũrata waku nĩ athire na mũndũ wĩkĩte maũndũ manene bũrũri ũyũ. I'll tell you who he is. Yes. I have a friend wakwa mũrata wakwa ũratwaragwo gũthikwo bara arĩa mena mwĩrĩ ngari ya mwĩrĩ rũmĩrĩire marerwo ingĩraio hau nĩ moshari kũhana Motenzu mahĩtũka girigiri Kikope na atorona kwa umĩte kwa Nyambura aratonyio ĩyo nĩ atumia macomoka. Kiria kirarwirwo tiwe, you are dead already. Right now no is fighting for me to eat, to be beautiful, to be smart. No. He mũirĩtu hapo itagwo Pauline Otwenjaga na nĩ akorwo njĩra ũhoro wa Tracy ati athi hau itagwo Lins hot Kenyuthi hau Linsfin na njĩra atĩ nĩ ekaga massage na nĩ the best lady baba anjĩra atĩrĩrĩ atĩ kana Tracy no athienjwo ndinamenya nĩkĩ gĩatũma Pauline ende acoka njĩra atĩrĩrĩ na no eke massage atĩ rĩu nginya ona ithuĩ no tũthiĩ na nĩ ekaga maũndũ mau nĩ mekaga andũ massage no rĩu nĩ kũringana na wa mũrwa wakwa ndingĩgĩthiĩ atĩ ningĩ gũgĩkwo massage nĩ ladies ĩno ũndũ wa kĩamũrwo no andũ arĩa matarĩ amũre biũ ta Sweet Master na aya no magĩthiĩ hau makore mũirĩtu nĩ njaga wega kwenja nĩ atwenjaga now kuna ladies they just be good to you sweetheart ũkũmoya nginya magũrũ nĩ mũtumia no tiwe hasa muthenya ũrĩa ũgakiranĩrio ũkamenya who your wife is akorwo maroho marĩa makuĩte nĩ monaga. My God. Hĩndĩ nĩ gũkaumĩra andũ mwanageithania rĩngĩ mwari ũtukũ ũmwe arĩa mainagĩrwo nĩ gatutura warĩ wa ũtukũ ũcio ũmwe wĩ rekondi-inĩ. That's a matter of court order. Yes. Na athuri aingĩ mahehera moshari na tiwe mwende ũgaconoka bũrũri ũgaconoka mũhĩrĩga-inĩ ciana-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota he mbara ĩrĩgĩte kũrũgwo nĩ athuri a kĩama
atumia arĩ marũĩte magathi igoti-inĩ nĩ ũĩ ndeto icio ciarĩ gũkũ news-inĩ koguo nĩ ndeto tũtangĩkĩtuĩka twaria private igoti rĩu na jaji nĩ mũnjaru emerire atĩrĩrĩ ariai na athuri a kĩama o aya athuri aitũ a mbũri me ihoto ciao makĩũria atumia arĩa mũkwenda atĩa o mũtumia arauga mũthuri athikwo gwake makĩũria mũndũ angĩthikwo nuthu makiuga atumia makĩgayana to nyũmba ihakanĩtio na rũthingo rĩ magĩtharia rũthingo makĩgayanĩra nuthu mũtwe ũgĩthikwo ũrĩa mũkũrũ thutha the backward the abdomen, yes, not abdomen, the other area, the contentious bill, the abdominal, the you know. Yes. Ta imagine rugiri rugicokio kaburi kagaitwo o watumia mwena ũyũ wĩ mwena ũyũ ũyũ ngĩ ũyũ. That was not a shame for the man who labored. Miaka mĩingĩ ĩrĩa wathũkũma miaka ĩrĩa ndutĩte wĩra miaka ĩrĩa arũme marutĩte wĩra. Why should you come to my life only to bring court orders? Yes. The foundations are no longer there. Wow. We don't care for the children. No. Mutumia kũhũrwo mbere ya ciana mutumia thuri arahũrwo mbere ya ciana atumia maikaraga thĩ na ciana they discuss you atumia arĩa angĩ no athuri nao angĩ no guo mekaga mĩthingi ĩrĩa yatũmaga tũtũrie na mĩthingi ĩrĩa yatũmaga atĩ hũrĩra nyũmba ndũkanyumie nja nĩgetha ndeto ici itikamenyeke nĩ athirire oh no nginya ũhũrĩrwo nja na nginya aciari aitũ mahingaga mũrango akũhũrĩre nyũmba nĩgetha wauma nja ndũgagĩconoke. Today where are we? Where is the integrity? Oh no. I'm telling you, without something called foundation, there is no integrity. No foundation, no integrity. No foundations, no integrity. So we will continue talking about ladies. Arĩa tũrahikia na arũme arĩa marahikania. We are talking athuri na aciari. If today Adrian waku no arĩrĩkia thukuru athinya gũkũ nja one mũirĩtu ũndũ wa mbere wareherwo mũirĩtu ene tuĩka mũtumia mũgima mwene nĩ tũthingo nĩ andũ ao ũngĩigĩra mũirĩtu ene hau atĩ why do you expect your daughters to be tomorrow? Where is the respect? Athuri ake ama meho ako we muthuri mũgĩkũyũ ndũkĩmĩhae mbũri ciao. That's ordinary. The tradition, that is normal. Akorwo we mũhonoki ndũgĩikarĩte kanitha akorwo we wa kanitha ndũgĩtige bunjo ndũgĩtige kũhũrithania andũ akorwo we mũrogi ndũgĩtige kũroga andũ anyu ona mũici takĩya kwao ona rĩrĩa twarĩ Akikuyu 40 na Morani rĩ ona Maathai tie ya kwao ona anake Agĩkũyũ nĩgetha tũkahikanio kabina Gĩkũyũ rĩ twatũnganire ũici-inĩ wa ng'ombe aya makĩia tũtige kwĩhũra ũraiya kwanyu nĩkĩ ũgĩthũkia kwanyu nĩkĩ ũrahũra andũ aitũ nĩkĩ ũrahũra rũrĩrĩ rwanyu nĩkĩ ũrahũra aciari aku nĩkĩ baba wanyu mamu wanyu akwĩrwo ahikorokĩra ha we ndwĩhangia gũkũ Nairobi na kama wanyu akene kũrĩa arakena. We bring things we try to make our life practical life utoro wa kawaida kugeria kutua spiritual. It can never be. Life can never be. If anything can be spiritual, that is second. Maria ahirirwo ihu ni roho mutheru. Whichever the way was used, kana nenda yaikirio, it was practical. Mwathani gukuo ni ihu ria mutumia na ndaciarirwo through CS ndathenjirwo agereire njira ya ciari iria mutumia agerageria mwana no ho mwathani agerire to show that life is practical. It's not Pentecost, it's not spiritual. Wow. Jesus was born like a man by a woman na ciarirwo njira ya ciana na arĩkia kuma Jusufu nĩ agirĩtio gũgakinya hau no rĩrĩa Jesu mire kĩoro basi songa hiyo muziko sasa tumeondoa kazi ya biguni sasa endelea na yako. Maria aciarire ciana ingĩ na rĩu tũtioyeko no nĩ ũmwe wa arĩa atheru. Wow. He's a holy mother. Yes. He is in the records. She is in the records. No aciarire Jesu not spiritually, practically. Thakame ĩgaitĩka na maĩ ta mũtumia wa kawaida. So even if we are in church, even if we are faithful, we are twĩkĩrĩte nguo ndaihu nguĩ twamũrĩtwo tũthiĩte theology tũgathikwo. One thing must be practical. Rara ciana ciaku carefully. Be careful with the women. Very careful. Don't mishandle them. Be careful with the men. Don't he mũirĩtu ngorithio ngĩme hau atĩrĩrĩ atĩ we wa andũ aigana ũcio kĩmũrio ũrauga atĩ how many humans rĩu nĩguo rangũnjire rario nĩ marika materesi tĩresi no maikara mũirĩtu mwena mũkĩmoranagia wĩna andũ aigana agatara ta ni kitu 7 ũrĩ gwĩke guy niĩ kwangu ni 89 remove wako 7 niko ahead of you with 80 airĩtu mena record ati kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũrĩa thigũkũ arĩte cigana ũyũ komete in your life na arũme 89 ũrĩa ũkahikia wa 90 aya angĩ mehatwo spiritually no waku mũcicio ndũgaikara wega foundations are not good are not good at all. Wow. Na tũgũkiuga nĩ watũnganĩte na erĩ atatũ rĩ it's normal ona mbere ya Jesu nĩ kwari Johana. True.
na no twatũrire. Yes. So what we are believing in geo idapu ndagĩka ĩno ĩmwe mũndũ ũrĩa ũkaga ningĩ nĩ agũtũhe kũrĩa matangiathire na ithiĩ na niĩ nĩngũkorwo ndathi kũmũrora nĩ mũrata wakwa. But what I want to believe is foundations will be stronger to keep you than your mother. My foundation nĩ igakũiga wega gũkĩra mami gũkĩra baba. Thaa ici ũroragwo nũ niĩ ndoragwo nũ mĩthingi yaku nĩwe gũtũma uge no na yes. Ũmũthĩ no wĩtĩrwo ndiru haha ya kũiya roho waku na foundation ciaku itiyaga. No wĩrwo mũkorage mũndũ foundation ciaku itikaga ũguo. No wĩrwo wandĩke embassy thaa ici wandĩke ndeto cia mũini kana cia mũnene mũna ndakaheo visa. You cannot do that. Ndũkũrege maũndũ mau moru. Ĩtĩkĩra mũtumia ũmwe waugire na ũgima wake kana gaka kanengere mũtumia ũyũ nake mũtumia ũngĩ ũrũke nĩgatũranio mbere ya mũthamaki Suleiman. You can see the foundations. Mũtumia ũmwe arauga gatinio kũrĩ andũ gũkũ oru. They hate you for what you have. Yes. They will come on othoni waku, ona gwaku, ona birthday, ona ke no mokaga gũkũmenya mo. Negetha rĩrĩa ũkatwo ku discuss on maga contribute what they know. So not everybody comes to your hand to say your friend. Yes. Kũrĩ mokaga gũkũmenya na gũkuonga mo. So foundations rĩrĩa ciagwa Biblia yũririe if the foundation are destroyed what can the righteous do? Ũguo nĩ kuga mĩthingi ya ũtũũro wagwa andũ arĩa ega andũ positive matarĩaga ng'ũrũ mũndũ tangĩendia kĩndũ maita matatũ kwa mũndũ mũndũ ũkĩkũingĩria box thaa ici rĩu mũndũ tawe sweet master inyuĩ mũrĩa komemerekia mũndũ ũrĩa kwendia kĩndũ nĩ egũgũtua brand ambassador na rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu we wanĩrĩre ũcoka kũmenya gũtiarĩ no ũkuohwo nĩ tũhũ waingĩririo na we ndwĩkaga ũguo koguo andũ arĩa oru kũ no matũtige na matige gũtũthikũria kĩrĩa matathikĩte na matige gweterera kũmere kĩndũ matahandire. They should let people be and let life be. So if you get married, if you get marry someone akono waciara no mũciare na mũndũ mũno mũtigũikara nake mũno ũcio no mũgĩteithie na gũkĩtuĩka no kuohwo rĩ kuhogo kutaru igenda city master ho kana bishop muthe ho ile kindu kigunya kana kejera. Forgiveness comes to that point. Kore kanida foundations. And let me talk about foundation even Tuesday. Methigi. We must put the right foundations. Ate tutinyitanite ne radio. Tutinyitanite ne kindu kigi. O mundu uria witagwo urata. You'll take care of me, I'll take care of you. Tutiginyithanire ne kanitha tinyandarwa tiko tike ti hare tuthia ka wash. We have that personality that digikara haha fagene we ũrathĩnjwo na nĩ ngũĩ. So arĩa ma tũkoragwo nao kũrĩ Abraham itu mahana mbũri pick up igũrũ nĩ imenyaga yathiĩ kũ titua ndĩngĩcoka wona mbũri ngari igũrũ ĩyo ĩrĩkorwo ĩ rũtara-inĩ no ĩrĩkua. Kũrĩ andũ me ngari-inĩ thaa ici no ndĩtio nĩ ya mbere na nĩyo ya mũico athi kũmecwo athi kũnganĩrio mĩrimũ athi kũragwo athi kwĩkwo maũndũ moru rĩngĩ ona nĩ mũndũ mũtũme ona mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Delila kwa Samson arĩyo ndĩti no okĩte gũkũra maitho arute maitho ma Samson. So foundations, I want to leave my people telling them Psalms that the 11:3 take it again at the foundations Russia's not church people, not community people, not leaders. Church is an individual person who cannot do wrong to another human being, who is truthful and just in whatever you believe and cares about others than yourself. Thank you very much. Inshallah.